Johana gũtaarĩria. Ibuku rĩrĩ rĩa ũhoro mwega ũrĩa waandĩkirwo nĩ Johana rĩonanagia atĩ Jesũ nĩ kiugo kĩa Ngai gĩa tene na tene, ũrĩa watuĩkire mũndũ na agĩikarania na ithuĩ. Maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ maandĩkirwo nĩgeetha andũ arĩa marĩthomaga metĩkie atĩ Jesũ nĩwe Mũhonokia ũrĩa Ngai erĩire andũ, na atĩ nĩ Mũrũ wa Ngai, o na atĩ andũ mangĩmwĩtĩkia nĩmakagĩa na muoyo. 20-31. Mwandĩki wa ibuku rĩrĩ ambĩrĩirie na gũtaarĩria atĩ Jesũ nĩwe kiugo kĩa Ngai gĩa tene na tene, agacoka gĩcunjĩ-inĩ kĩa mbere akaheana ũhoro wa ciama cia mĩthemba mĩingĩ iria cionanagia atĩ Jesũ nĩwe Mũhonokia ũrĩa Ngai erĩire andũ, na atĩ nĩ Mũrũ wa Ngai. Mwandĩki arĩkia kũheana ũhoro ũcio, nĩacokete akaheana ũhoro ũtaarĩirie maũndũ marĩa ciama icio imenyithanĩtie. Ningĩ gĩcunjĩ o kĩu nĩonanĩtie ũrĩa andũ meetĩkirie Jesũ magĩtuĩka arũmĩrĩri ake, o rĩrĩa andũ angĩ maamũkararirie makĩrega gwĩtĩkia. Thĩinĩ wa icunjĩ cia 13-17 nĩaheanĩte ũhoro mũingĩ wa ngwatanĩro ya Jesũ na arutwo ake ũtukũ ũrĩa aanyitirwo, na wa kũmahaarĩria na kũmomĩrĩria akĩroka kwambwo. Icunjĩ cia kũrĩkĩrĩria mwandĩki nĩaheanĩte ũrĩa Jesũ aanyitirwo, agĩciirithio, akĩambwo, akĩriũka, na ũrĩa aumĩrĩire arutwo ake thutha wa kũriũka. Rũgano rwa mũtumia ũrĩa wanyitirwo agĩtharia 7:53-8:11 rũhingĩrĩtwo ta ũũ nĩ tondũ thĩinĩ wa maandĩko maingĩ na mangĩ marĩa maataũrirwo tene rũtirĩ ho, namo mangĩ marwĩkĩraga icunjĩ-inĩ ingĩ. Johana nĩakindĩrire mũno ũhoro wa andũ kũheo muoyo wa tene na tene magereire harĩ Kristũ. Kĩheo kĩu kĩambagĩrĩria rĩu na gĩũkaga kũrĩ andũ arĩa marũmagĩrĩra Kristũ arĩ we njĩra, ũũma na muoyo. Ũhoro wa mwanya wa Johana nĩ atĩ nĩahũthĩrire indo iria irĩ gũkũ thĩ taarĩ rũũri rwa kuonania maũndũ ma kĩĩroho. Imwe ciacio nĩ maaĩ, mĩgate, ũtheri, mũrĩithi na ng'ondu ciake, na mũgũnda wa mĩthabibũ na thabibũ ciaguo. Maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ ũhoro wa kwambĩrĩria 1:1-18, Johana Mũbatithania na arutwo a Jesũ a mbere 1:19-51, wĩra wa Jesũ mũingĩ-inĩ 2:1-12:50, Jesũ e hakuhĩ gũkinya Jerusalemu na ekuo 13:1-19:42, kũriũka na kwĩyonania kwa Mwathani 20:1-31, Mwathani kwĩyonania rĩngĩ thĩinĩ wa Galili 21:1-25. Johana 1. Kiugo gũtuĩka mũndũ. Kĩambĩrĩria-inĩ Kiugo aarĩ o kuo, na aatũire harĩ Ngai, nake aarĩ o Ngai. Kuuma o kĩambĩrĩria-inĩ ũcio Kiugo haarĩ Ngai. Indo ciothe ciombirwo nĩ Ngai agereire harĩ we, na gũtirĩ o na kĩmwe kĩombirwo we atarĩ ho. Thĩinĩ wake nĩ kwarĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ. Naguo ũtheri nĩwaraga nduma-inĩ, nayo nduma ndĩrĩ yaũhoota. Na rĩrĩ, nĩgwokire mũndũ watũmĩtwo nĩ Ngai wetagwo Johana. We okire nĩ ũndũ wa ũira, nĩgeetha arute ũira igũrũ rĩa ũtheri nĩguo andũ othe metĩkie. We tiwe warĩ ũtheri, no okire nĩgeetha arute ũira igũrũ rĩa ũtheri ũcio. Ũtheri ũrĩa wa ma ũrĩa ũkaga thĩ kũmũrĩkĩra andũ othe. We ũcio Kiugo aarĩ gũkũ thĩ, na Ngai ombire thĩ na ũndũ wake, no andũ a thĩ matiigana kũmũmenya. Okire gwake mwene, nao andũ ake mwene makĩrega kũmwamũkĩra. No arĩa othe maamwamũkĩrire na makĩmwĩtĩkia nĩmahotithirio gũtuĩka ciana cia Ngai. Ciana icio itiaciarirwo na njĩra ya ndũire, kana igĩciarwo nĩ kwenda kwa mwĩrĩ kana kwenda kwa mũndũ, no nĩ kwenda kwa Ngai. We Kiugo agĩtuĩka mũndũ na agĩikarania na ithuĩ, aiyũirwo nĩ wega wa Ngai na ũhoro wa ma, na ithuĩ tũkĩona riiri wake, riiri wa Mũriũ wa mũmwe oimĩte kũrĩ Ithe. Johana agĩkĩruta ũira igũrũ rĩake, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe ndaaragia ũhoro wake rĩrĩa ndoigire atĩrĩ, ũrĩa ũgũũka thutha wakwa nĩ mũnene kũrĩ niĩ, tondũ aarĩ kuo mbere yakwa. Na rĩrĩ, kuuma wega-inĩ wake mũingĩ nĩtũrathimĩtwo na irathimo nyingĩ mũno. Amu watho wokire na Musa, no wega wa Ngai na ũhoro wa ma ciokire na Jesũ Kristũ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona Ngai rĩ kana rĩ, no Mũriũ wake wa mũmwe, ũrĩa ũikaire hamwe na Ithe, na no Ngai, ũcio nĩatũmĩte amenyeke. Ũira wa Johana Mũbatithania. Ũyũ nĩguo ũira wa Johana rĩrĩa Ayahudi maamũtũmĩire athĩnjĩri-Ngai na Alawii kuuma Jerusalemu makamũũrie atĩrĩ, Wee nĩwe ũ? Nake akĩmoimbũrĩra atekũhitha akĩmeera atĩrĩ, Niĩ ti niĩ Mesaia. Nao makĩmũũria atĩrĩ, Wee-rĩ, ũkĩrĩ ũ? Nĩwe Elija? Nake Johana akĩmacookeria atĩrĩ, Aca, ti niĩ. Ũkĩrĩ mũnabii? Agĩcookia atĩrĩ, Aca. Magĩkĩmũũria atĩrĩ, Ũkĩrĩ ũ? Twĩre nĩguo tũgĩe na ũndũ wa gũcookeria arĩa matũtũmire. Ũkuuga atĩa ũhoro waku mwene? Nake Johana akĩmacookeria na ciugo iria mũnabii Isaia aaririe atĩ, Niĩ ndĩ o mũgambo wa mũndũ ũranĩrĩra werũ-inĩ, akoiga, 'Rũngariai njĩra ya Mwathani.' Nao acio maatũmĩtwo nĩ Afarisai makĩũria Johana atĩrĩ, Angĩkorwo tiwe Mesaia, kana Elija, kana mũnabii-rĩ, ũkĩbatithanagia nĩkĩ? Nake Johana akĩmacookeria akĩmeera atĩrĩ, Niĩ mbatithanagia na maaĩ, no gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩ mũndũ mũtooĩ. Ũcio nĩwe ũgũũka thutha wakwa, na nĩ mũnene kũrĩ niĩ, na o na ndiagĩrĩirwo nĩ kũmuohora iraatũ ciake. Acio maatũmĩtwo maaragia maũndũ maya na Johana itũũra-inĩ rĩa Bethania, mwena wa irathĩro wa Rũũĩ rwa Jorodani, o kũu Johana aabatithanagĩria. Gatũrũme ka Ngai. Na rĩrĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ Johana akĩona Jesũ agĩũka na kũrĩ we, nake akiuga atĩrĩ, Onei Gatũrũme ka Ngai karĩa gatũmaga andũ a thĩ moherwo mehia mao. Ũyũ nĩwe ndamwĩrire ũhoro wake rĩrĩa ndoigire atĩrĩ, 'He mũndũ ũgũũka thutha wakwa na nĩ mũnene kũrĩ niĩ, tondũ aarĩ kuo o na itarĩ mũciare.' Niĩ mwene ndiamũũĩ, no ndokire kũbatithanagia na maaĩ nĩgeetha ndĩmũhaarĩrie kũrĩ andũ a Isiraeli. Johana agĩkĩheana ũhoro akiuga atĩrĩ, Nĩnyonire Roho agĩikũrũka kuuma na igũrũ ahaana ta ndutura, aikara igũrũ rĩake. O na hĩndĩ ĩyo ndinamũmenya, ĩndĩ Ngai ũrĩa wandũmĩte ngabatithanie na maaĩ nĩanjĩĩrĩte atĩrĩ, 'Ũrĩa ũgaikũrũkĩrwo nĩ Roho na aikare igũrũ rĩake, ũcio nĩwe ũbatithanagia na Roho Mũtheru. Rĩu nĩnyonire na ndĩraruta ũira atĩ ũyũ nĩwe Mũrũ wa Ngai. Arutwo a mbere a Jesũ. Na rĩrĩ, mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire, Johana arũgamĩte handũ o hau na arutwo ake eerĩ, akĩona Jesũ akĩhĩtũka. Nake Johana akiuga atĩrĩ, Onei Gatũrũme ka Ngai. Nao arutwo acio ake eerĩ maigua ũguo magĩthiĩ makĩrũmĩrĩra Jesũ. Nake Jesũ akĩĩhũgũra akĩmona mamũrũmĩrĩire akĩmooria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ mũracaria? Nao makĩmũcookeria makĩmwĩra atĩrĩ, Rabii, ũguo nĩ kuuga Mũrutani, ũikaraga kũ? Jesũ akĩmacookeria akĩmeera atĩrĩ, Ũkai nĩmũkuona. Nao magĩthiĩ nake makĩona kũrĩa aikaraga, magĩikara nake mũthenya ũcio. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ ta thaa 10 cia mũthenya. Na rĩrĩ, ũmwe wa arutwo acio maiguire ũrĩa Johana oigire aarĩ Anderea mũrũ wa nyina na Simoni Petero. Nake akĩamba gũthiĩ kũrĩ mũrũ wa nyina Simoni akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩtuonete Mesaia, noguo nĩ ta kuuga Kristũ. Agĩtwara Simoni kwĩ Jesũ. Nake Jesũ akĩmũrora akĩmwĩra atĩrĩ, Wee nĩwe wĩtagwo Simoni mũrũ wa Johana, ũgũcooka gwĩtwo Kefa. Rĩĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo no ũndũ ũmwe na Petero, na nĩ kuuga Ihiga. Jesũ gwĩta Filipu na Nathanieli. Na rĩrĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ Jesũ agĩtua atĩ nĩegũthiĩ Galilii. Nakuo kũu agĩkora Filipu, akĩmwĩra atĩrĩ, Nũmĩrĩra. Kwao kwarĩ Bethisaida, itũũra rĩrĩa Anderea na Petero maikaraga. Nake Filipu agĩkora Nathanieli akĩmwĩra atĩrĩ, Mũndũ ũrĩa Musa aandĩkire ũhoro wake thĩinĩ wa ibuku rĩa Watho, na ũrĩa anabii maandĩkire ũhoro wake, nĩtũmuonete. Etagwo Jesũ mũrũ wa Josefu wa kuuma Nazarethi. Nake Nathanieli akĩmũũria atĩrĩ, Gwĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Nazarethi? Filipu akĩmũcookeria akĩmwĩra atĩrĩ, Ũka ũkoone. Rĩrĩa Jesũ onire Nathanieli agĩũka na kũrĩ we, akĩaria ũhoro wake, akiuga atĩrĩ, Onei Mũisiraeli kũna ndarĩ ũhinga. Nake Nathanieli akĩmũũria atĩrĩ, Ũnjũũĩ atĩa? Jesũ akĩmũcookeria akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩngũkuonete o na rĩrĩa uuma rungu rwa mũkũyũ Filipu atanagwĩta. Nake Nathanieli akĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, wee nĩwe Mũrũ wa Ngai, na nĩwe Mũthamaki wa Isiraeli. Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, Wetĩkia tondũ nĩndakwĩra nĩngũkuonete rĩrĩa ũgũikarĩte rungu rwa mũkũyũ? Ngũkwĩra atĩ nĩũkuona maũndũ maingĩ manene kũrĩ macio. Agĩcooka akĩmeera marĩ othe atĩrĩ, Ngũmwĩra na ma atĩ, nĩmũkoona igũrũ rĩhingũkĩte, nao araika magaikũrũkaga na makambataga me igũrũ rĩa Mũrũ wa Mũndũ. Johana 2. Ũhiki warĩ itũũra-inĩ rĩa Kana rĩrĩa rĩarĩ bũrũri-inĩ wa Galili. Na thutha wa mĩthenya 2 gũgĩkorũo kwĩna ũhiki itũũra-inĩ rĩa Kana bũrũri-inĩ wa Galili, na nyina wa Jesu aarĩ kuo. Nake Jesu hamwe na arutwo ake nĩ meetĩtwo ũhiki-inĩ ũcio. Rĩrĩa ndibei yathirire kũu ũhiki-inĩ, nyina wa Jesu akĩra Jesu atĩrĩ, "Nĩ manina ndibei." Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, "Mũtumia, wĩ na ũhoro ũrĩkũ na niĩ? Ihinda rĩakwa rĩtirĩ rĩrakinya." Nake nyina agĩthiĩ akĩĩra ndungata atĩrĩ, "O ũrĩa ekũmwĩra mwĩra, ĩkai guo." Na rĩrĩ, nĩ haarĩ ndigithũ 6 cia maĩ ma gwĩtheria ma Ayahudi ciaigĩtwo hau hakuhĩ, na ĩmwe yacio nĩ ĩngĩaiganire maĩ ta mĩtũngi 2 kana 3. Nake Jesu agĩkĩĩra ndungata atĩrĩ, "Iyũriai ndigithũ ici maĩ." Nacio ndungata igĩciĩkĩra maĩ ikĩiyũra. Agĩcoka agĩciĩra atĩrĩ, "Tahiai rĩu mũtwarĩre mũrũgamĩrĩri wa iruga." Nacio igĩka o ũguo cierirwo, ikĩmũtwarĩra maĩ macio matuĩkĩte ndibei, nake agĩkunda. Ĩndĩ ndaigana kũmenya kũrĩa ndibei ĩyo yoimĩte, no ndungata icio ciatahĩte maĩ macio nĩcioĩ. Nake agĩgĩta mũhikania akĩmwĩra atĩrĩ, "Mũndũ o wothe ambaga kũheana ndibei ĩrĩa njega, nao ageni maanyua ya kũigana agacoka akamahe ĩrĩa ndweku. Ĩndĩ wee wambĩrĩirie kũiga ndibei ĩrĩa njega nginya rĩu." Kĩu nĩkĩo kĩama kĩa mbere kĩrĩa Jesu aaringire, na aakĩringire kũu itũũra-inĩ rĩa Kana bũrũri-inĩ wa Galili, agĩkĩonania riri wake nakĩo, nao arutwo ake makĩmwĩtĩkia. Thutha ũcio Jesu, nyina na ariũ a nyina, o hamwe na arutwo ake, magĩthiĩ Kaperinaumu, magĩikara kuo matukũ manini. Jesu gũtonya hekarũ. Na rĩrĩ, tondũ thigũkũ ya Ayahudi ya Bathaka nĩ yakuhĩrĩirie, Jesu akĩambata Jerusalemu. Nakuo thĩinĩ wa hekarũ agĩkora andũ meendagia ng'ombe, ng'ondu na ndutura, o na angĩ maacenjagia mbeca, maikarĩte thĩ kuo. Na akĩona ũguo, agĩthondeka mũcarica wa ndigi, akĩmaingata kuuma kũu hekarũ-inĩ othe, o na ng'ondu na ng'ombe, nacio mbeca cia arĩa maacenjagia agĩcihurunja, na akĩng'aũrania metha ciao. Nao arĩa meendagia ndutura akĩmeera atĩrĩ, "Eheriai ndutura icio gũkũ, tigai gũtua nyũmba ya Awa ndũnyũ." Hĩndĩ ĩyo arutwo ake makĩririkana ũrĩa Maandĩko moigĩte atĩrĩ, "Kĩyo kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩ nyũmba yakwa nĩkĩo gĩkaandĩa." Nao atongoria a Ayahudi makĩũria Jesu atĩrĩ, "Nĩ kĩama kĩrĩkũ ũngĩtũringĩra gĩa gũtuonia atĩ nĩwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo weka?" Nake Jesu akĩmacookeria atĩrĩ, "Thariai hekarũ ĩno, na nĩngũmĩaka rĩngĩ na mĩthenya 3." Nao makĩũrania atĩrĩ, "Hekarũ ĩno yaakirwo na mĩaka 46, na nĩwe aroiga atĩ nĩekũmĩaka na mĩthenya 3." No Jesu aaragia ũhoro wa hekarũ ya mwĩrĩ wake. Na rĩrĩ, rĩrĩa aariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, arutwo ake nĩmaririkanire atĩ nĩoigĩte ũguo, magĩgĩĩtĩkia Maandĩko o na ũrĩa Jesu oigĩte. Jesu nĩoĩ ngoro cia andũ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo aarĩ kũu Jerusalemu hĩndĩ ya thigũkũ ya Bathaka, andũ aingĩ mona ciama iria aaringaga makĩmwĩtĩkia. No we ndaigana kũmehoka, nĩ ũndũ nĩoĩ andũ othe, ndaabataragio nĩ kũheo ũhoro wa mũndũ nĩ mũndũ ũngĩ, tondũ we mwene nĩoĩ ngoro cia andũ. Johana 3, Jesu na Nikodemo. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ mũndũ warĩ mũtongoria wa Ayahudi wetagwo Nikodemo, na aarĩ wa gĩkundi kĩa Afarisai. Mũndũ ũcio nĩathiire kũrĩ Jesũ ũtukũ, akĩmwĩra atĩrĩ, "Rabii, nĩtũũĩ atĩ wĩ mũrutani uumĩte kũrĩ Ngai, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũringa ciama ici wĩkaga, Ngai atarĩ hamwe nake." Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, "Ngũkwĩra na ma atĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuona ũthamaki wa Ngai ataciarĩtwo rĩngĩ." Nake Nikodemu akĩmũũria atĩrĩ, "Mũndũ ahota atĩa gũciarwo e mũkũrũ? No ahote gũtoonya nda ya nyina hingo ya keerĩ nĩguo aciarwo?" Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, "Ngũkwĩra na ma atĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtoonya ũthamaki-inĩ wa Ngai ataciarĩtwo na maĩ na Roho. Mũndũ aciaragwo na mwĩrĩ nĩ aciari ake, naguo Roho wa Ngai nĩguo ũciaraga roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ. Tiga kũgega tondũ nĩndakwĩra atĩ no mũhaka ũciarwo rĩngĩ. Rũhuho rũhutanaga o kũrĩa rũkwenda, nawe ũkaigua rũkĩgamba, no ndũũĩ kũrĩa ruumaga kana kũrĩa rũthiiaga. Ũguo noguo mũndũ o wothe ũciarĩtwo nĩ Roho atariĩ." Nake Nikodemu akĩmũũria atĩrĩ, "Maũndũ macio mangĩhoteka atĩa?" Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, "Wee wĩ mũrutani wa Isiraeli na ndũũĩ ũguo? Ngũkwĩra na ma atĩ, twaragia maũndũ marĩa tũũĩ, o na tũkoimbũra marĩa twĩoneire, na inyuĩ mũkarega kwamũkĩra ũira witũ. Ndĩrakwĩra maũndũ ma gũkũ thĩ, na ndũranjĩtĩkia; ingĩgĩkwĩra ma igũrũ-rĩ, wagĩĩtĩkia? Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ igũrũ tiga o Mũrũ wa Mũndũ ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ, o ta ũrĩa Musa kũu werũ-inĩ aahaicirie nyoka ya rũthuku mũtĩ igũrũ, ũguo nĩguo Mũrũ wa Mũndũ aagĩrĩirũo nĩ kũhaicio igũrũ, nĩ getha mũndũ o wothe ũkũmwĩtĩkia agĩe na muoyo wa tene na tene. Amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ, nĩaaheanire Mũrũ wake wa mũmwe, nĩ getha mũndũ o wothe amwĩtĩkie ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Tondũ Ngai ndaatũmire Mũriũ thĩ atuĩke mũciirithia wayo, no atuĩke mũhonokia wayo. Ũrĩa wothe wĩtĩkĩtie Mũriũ ndangĩtuĩrwo, no ũrĩa wothe ũtamwĩtĩkĩtie nĩarĩkĩtie gũtuĩrwo, tondũ ndetĩkĩtie Mũriũ wa mũmwe wa Ngai. Narĩo ituĩro nĩ rĩrĩ, ũtheri nĩũũkĩte thĩ, nao andũ makenda nduma gũkĩra ũtheri, tondũ ciĩko ciao nĩ njũru. Mũndũ o wothe wĩkaga ciĩko njũru nĩathũire ũtheri, na ndarĩ hĩndĩ angĩũka ũtheri-inĩ, tondũ ndangĩenda ciĩko ciake cioneke. No mũndũ ũrĩa wĩkaga ciĩko njega nĩokaga ũtheri-inĩ, nĩgeetha kuoneke atĩ ciĩko ciake aciĩkĩte agĩathĩkagĩra Ngai. Jesũ na Johana Mũbatithania. Thutha ũcio Jesũ na arutwo ake nĩmathiire Judea, magĩikara kuo kwa ihinda akĩbatithania. Johana o nake no aabatithanagĩria Ainoni gũkuhĩ na Salimu, tondũ kũu kwarĩ na maaĩ maingĩ. Andũ nĩmathiiaga kũrĩ we, nake akamabatithia. Hĩndĩ ĩyo Johana ndaakoretwo aikĩtio njeera. Na rĩrĩ, arutwo a Johana makĩambĩrĩria gũkararania na Mũyahudi ũmwe ũhoro-inĩ wa gwĩtheria. Magĩgĩthiĩ kwĩ Johana makĩmwĩra atĩrĩ, "Mũrutani, nĩũkũririkana mũndũ ũrĩa waririe ũhoro wake, ũrĩa mwarĩ nake mũrĩmo ũrĩa wa irathĩro wa rũũĩ rwa Jorodani? Rĩu nĩarabatithania, na andũ othe marathiĩ kũrĩ we." Nake Johana agĩcookia atĩrĩ, "Mũndũ ndarĩ ũndũ wake angĩhota kũgĩa naguo, tiga aheirwo nĩ Ngai. Inyuĩ mũrĩ aira atĩ nĩndoigire, 'Ti niĩ Mesaia, no ndũmĩtwo njũke mbere yake.' Mũhikania nĩwe ũkoragwo e mwene ũhiki, no mũrata wa mũhikania, ũrĩa ũkoragwo hau hakuhĩ athikĩrĩirie, nĩakenaga rĩrĩa ekũigua mũhikania akĩaria. Ũguo noguo o na niĩ gĩkeno gĩakwa kĩiganĩire. We no mũhaka anenehe, na niĩ nyiihe. Ũrĩa uumaga igũrũ. Ũrĩa uumaga igũrũ e igũrũ rĩa arĩa angĩ othe. Ũrĩa wa kuuma thĩ nĩ wa thĩ, na aragia o maũndũ ma thĩ; no ũrĩa uumaga igũrũ e igũrũ rĩa arĩa angĩ othe. Ũcio aheanaga ũhoro wa maũndũ marĩa onete na akaigua, na gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagĩra ũhoro wake. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩtĩkagĩra ũhoro wake nĩekĩraga ũira atĩ Ngai nĩ wa ma. Ũrĩa ũtũmĩtwo nĩ Ngai aheanaga ũhoro wa Ngai, nĩ amu Ngai akoragwo amũiyũrĩrĩtie Roho wake. Ithe nĩendete Mũriũ na nĩamũnengerete maũndũ mothe. Ũrĩa wĩtĩkĩtie Mũriũ e na muoyo wa tene na tene, no ũrĩa ũtamwathĩkagĩra ndakagĩa na muoyo, egũtũũra aherithagio nĩ Ngai. Johana 4. Jesũ na mũtumia Mũsamaria. Na rĩrĩ, Jesũ nĩamenyete atĩ Afarisai nĩmaiguĩte atĩ nĩagĩaga na arutwo aingĩ gũkĩra Johana, na akamabatithia. No rĩrĩ, ti Jesũ we mwene wamabatithagia, nĩ arutwo ake. Kwoguo akiuma kũu Judea agĩcooka rĩngĩ Galilii, na no mũhaka angĩagereire bũrũri-inĩ wa Samaria. Agĩgĩkinya itũũra rĩa Samaria rĩĩtagwo Sukaru, nĩ hakuhĩ na mũgũnda ũrĩa Jakubu aaheire mũriũ Josefu. Hau nĩho gĩthima kĩa Jakubu kĩarĩ. Tondũ Jesũ nĩanogete nĩ ũndũ wa rũgendo, agĩikara thĩ hau gĩthima-inĩ. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ ta thaa thita cia mũthenya. Na rĩrĩ, mũtumia Mũsamaria agĩũka gũtaha maaĩ, nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, "He maaĩ nyue." Hĩndĩ ĩyo arutwo ake nĩmathiĩte itũũra-inĩ kũgũra irio. Nake mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, "Wee-rĩ, wĩ Mũyahudi na niĩ ndĩ Mũsamaria, ũngĩkĩhooya maaĩ atĩa?" Ayahudi gũtirĩ ũndũ mangĩanyiitanĩire na Asamaria. Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, "Korwo nĩũũĩ kĩrĩa Ngai aheanaga, o na ũkamenya nũũ ũrakũhooya maaĩ-rĩ, wee nĩwe ũngĩamũhooya, nake nĩangĩakũhe maaĩ marĩa matũũragia mũndũ muoyo." Nake mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, "Mũthuuri ũyũ, wee ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũtaha maaĩ nakĩo, nakĩo gĩthima gĩkĩ nĩ kĩriku. Ũngĩkĩruta kũ maaĩ macio matũũragia mũndũ muoyo? Gĩthima gĩkĩ twaheirwo nĩ ithe witũ Jakubu, nake Atũũraga anyuaga maĩ kuuma haha, we mwene o hamwe na ariũ ake na ũhiũ wake. Wee ũkwenda kuuga atĩ wĩ mũnene gũkĩra Jakubu? Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, Mũndũ wothe ũnyuaga maĩ maya nĩanyotaga rĩngĩ, no ũrĩa wothe ũrĩnyuaga maĩ marĩa ngũmũhe ndarĩ hingo akanyota rĩngĩ. Maĩ marĩa ngũmũhe mekũhaana ta gĩthima thĩinĩ wake, kĩrĩa kĩriumaga maĩ marĩa matũũragia mũndũ muoyo, o na mamũhe muoyo wa tene na tene. Nake mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, Mũthuri ũyũ, he maĩ macio ndikanacoke kũnyota, o na ndigacoke gũũka haha gũtaha maĩ. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Thiĩ ũgeete mũthuriguo mũũke nake haha. Nake mũtumia ũcio agĩcokia atĩrĩ, Niĩ ndirĩ na mũthuri. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩwoiga ma atĩ ndũrĩ na mũthuri. Wanagĩa na athuri atano, na rĩu mũthuri ũrĩa mwĩ nake ti mũthuriguo. Nĩwakĩnjĩra ma atĩ ndũrĩ na mũthuri. Mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, Mũthuri ũyũ, rĩu nĩndamenya atĩ wee wĩ mũnabii. Maithe maitũ ma tene, ithuĩ Asamaria, mathathayagĩria Ngai kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, no inyuĩ Ayahudi mugaga atĩ Jerusalemu nĩkuo twagĩrĩirwo nĩ gũthathayagĩria Ngai. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Mũtumia ũyũ, ĩtĩkia ũũ ngũkwĩra atĩ hĩndĩ nĩĩroka rĩrĩa andũ matagacoka gũthathaĩria Ithe witũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ o na kana Jerusalemu. Inyuĩ Asamaria mũtiũĩ nũũ mũthathayagia, no ithuĩ Ayahudi nĩtũũĩ ũrĩa tũthathayagia, tondũ ũhonokio ũkoima kũrĩ Ayahudi. Ihinda nĩrĩroka na nĩrĩkinyĩte rĩrĩa andũ makahotithio nĩ hinya wa Roho wa Ngai gũthathaiya Ithe witũ ta ũrĩa atariĩ, amu nĩ ta acio Ithe witũ acaragia a kũmũthathayagia. Ngai nĩ Roho, nao arĩa mamũthathayagia no mamũthathairie matongoretio nĩ Roho Mũtheru wake o na ũũma. Mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩnjũĩ atĩ Mesia, ũrĩa wĩtagwo Kristũ, nĩaroka. Oka nĩarĩtwĩra maũndũ mothe. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Niĩ, o niĩ ndĩrakwarĩria, nĩ niĩ we. Ihinda o rĩu arutwo ake magĩũka, makĩgega nĩ gũkora akĩaria na mũtumia, ĩndĩ gũtirĩ woririe, Ũkwendaga atĩa? Kana akĩũria Jesũ, Ũkwaragia nake nĩkĩ? Na rĩrĩ, mũtumia ũcio agĩtiga ndigithũ yake ya maĩ hau, agĩcoka itũũra-inĩ, akĩĩra andũ atĩrĩ, Cokai mũkone mũndũ wanjĩra maũndũ mothe marĩa ndaneka. Ahota gũkorwo hihi nĩwe Mesaya? Nao andũ magĩkiumagara magĩthiĩ kwĩ Jesũ. Mũira wa andũ acio makinye, arutwo nĩmaringagĩria Jesũ irio, makĩmwĩraga atĩrĩ, Mũrutani, rĩa irio. Nowe akĩmeera atĩrĩ, Ndĩ na irio cia kũrĩa iria inyuĩ mũtooĩ. Nao arutwo magĩkĩambĩrĩria kũũrania atĩrĩ, Kaĩ harĩ mũndũ ũmũreheire irio? No Jesũ akĩmeera atĩrĩ, Irio ciakwa nĩ gwĩka kwenda kwa ũrĩa wandũmire na ndĩkie wĩra wake. Mwĩ na ũndũ muugaga atĩ, 'Gũtigarĩte mĩeri ĩna magetha makinye.' Ĩndĩ ngũmwĩra atĩrĩ, ta rorai mĩgũnda wega muone, irio nĩ ngũrũ cia kũgethwo. Mũgethi wa irio nĩarĩhagwo mũcara wake, amu agetha maciaro ma muoyo wa tene na tene. Kwoguo mũhandi na mũgethi erĩ nĩmakenaga hamwe. Amu nĩ ma ũrĩa thimo yugaga atĩ, mũndũ ũmwe nĩwe ũhandaga nake ũrĩa ũngĩ akagetha. Niĩ ndamũtũma mũthiĩ mũkagethe mũgũnda ũrĩa mũtaarutĩire wĩra. Andũ angĩ nĩo maũrutĩire wĩra, no inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũgunĩka nĩ wĩra wao. Na rĩrĩ, Asamaria aingĩ a itũũra rĩu nĩmetĩkirie Jesũ, tondũ mũtumia ũcio nĩamerire atĩrĩ, Anjĩrire maũndũ mothe marĩa ndaneka. Kwoguo rĩrĩa Asamaria mookire kwĩ Jesũ, makĩmũthaitha aikare kũu kwao, nake agĩikara kuo mĩthenya ĩĩrĩ. Na rĩrĩ, andũ angĩ aingĩ nĩmetĩkirie nĩ tondũ wa ũhoro wake. Nao magĩkĩĩra mũtumia ũcio atĩrĩ, Rĩu ithuĩ nĩtwetĩkia no ti tondũ wa ũrĩa ũratwĩrĩte, nĩ tondũ nĩtweiguĩra ithuĩ ene, na twamenya kũna atĩ ũyũ nĩwe Mũhonokia wa andũ. Jesũ kũhonia mũrũ wa mũnene. Na rĩrĩ, mĩthenya ĩyo ĩĩrĩ yathira, Jesũ akiuma kũu agĩthiĩ Galili, tondũ we mwene nĩoigĩte atĩrĩ, Mũnabii ndarĩ ngumo bũrũri-inĩ wao. Rĩrĩa aakinyire Galili, andũ a kũu makĩmũnyita ũgeni wega, nĩ tondũ o nao nĩmaathiĩte Jerusalemu hĩndĩ ya thigũkũ ya Bathaka. na nĩmonete maũndũ marĩa eekire hĩndĩ ĩyo. Jesũ agĩgĩcoka rĩngĩ itũũra-inĩ rĩa Kana, rĩrĩa rĩrĩ bũrũri-inĩ wa Galili, kũrĩa aagarũrĩte maĩ magatuĩka ndibei. Na rĩrĩ, Kaperinaumu nĩ kwarĩ na mũnene warĩ na mũriũ mũrwaru. Nake rĩrĩa aiguire atĩ Jesũ nĩoimĩte Judea agoka Galili, agĩthiĩ kũrĩ we, akĩmũthaitha athiĩ Kaperinaumu akahonie mũrũwe, tondũ aarĩ hakuhĩ gũkua. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, gũtirĩ wanyu o na ũmwe ũgetĩkia atonete ciama na morirũ. Nake mũnene ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ũka tũthiĩ mũriũ wakwa atanakua. Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ, mũrũguo nĩekũhona. Nake mũndũ ũcio agĩĩtĩkia ciugo cia Jesũ, agĩĩthiĩra. Na rĩrĩ, e njĩra agĩtũngwo nĩ aruti ake a wĩra, makĩmwĩra atĩrĩ, mũrũguo nĩahonete. Nake akĩmoria nĩ ta thaa cigana mũrũwe arambĩrĩirie kũigua wega. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, ira ta thaa 7 cia mũthenya nĩguo mũrimũ ũrathirire. Nake mũndũ ũcio akĩririkana atĩ hĩndĩ ĩyo norĩo Jesũ aramwĩrire atĩrĩ, mũrũguo nĩekũhona. Nake we mwene agĩĩtĩkia o hamwe na andũ othe a gwake mũciĩ. Kĩu nĩkĩo kĩama gĩa kerĩ kĩrĩa Jesũ aaringire kũu Galili oimĩte Judea. Johana 5, Jesũ kũhonania karia-inĩ. Na rĩrĩ, thutha wa maũndũ macio, Jesũ agĩthiĩ Jerusalemu tondũ nĩ kwarĩ na thigũkũ ya Ayahudi. Kũu Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu nĩ kwarĩ na karia getagwo na Kĩhibirania Bethisatha, na nĩ haakĩirwo ithaku 5. Kũu ithaku-inĩ icio nĩ gwakomaga andũ aingĩ arwaru, atumumu, ithua na arĩa monjete ciĩga. Magetagĩrĩra maĩ mainaine, amu mũraika wa Mwathani nĩaikũrũkaga o ihinda rĩna akainainia maĩ. Rĩrĩa maĩ mainainio, ũrĩa watobokaga karia-inĩ kau mbere nĩahonagio mũrimũ wake. Naho hau nĩ haarĩ mũndũ ũmwe watũũrĩte e mũrwaru mĩaka 38. Rĩrĩa Jesũ aamuonire akĩmenya atĩ nĩatũũrĩte hau ihinda iraya, akĩmũũria atĩrĩ, nĩũkwenda kũhonio? Nake mũndũ ũcio warĩ mũrwaru akiuga atĩrĩ, mũthuri ũyũ, niĩ ndirĩ na mũndũ gũkũ wa kũndonyia karia-inĩ rĩrĩa maĩ mainainio. Rĩrĩa ndatua gũthiĩ ho, mũndũ ũngĩ nĩatobokaga mbere yakwa. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra, woe mũgeka waku wĩtware. Ihinda o rĩu mũndũ ũcio akĩhona, akĩoya mũgeka wake agĩĩtwara. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ahonirio, kwarĩ mũthenya wa Thabatũ. Nao Ayahudi makĩĩra mũndũ ũcio wahonetio atĩrĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thabatũ, na watho witũ ndũgwĩtĩkĩrĩtie gũkuua mũgeka waku. Nake akĩmacokeria atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wahonia anjĩĩra atĩrĩ, oya mũgeka waku wĩtware. Nao makĩmũũria atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio wakwĩra wĩke ũguo? Ĩndĩ mũndũ ũcio ndooĩ nũũ wamũhonetie, tondũ Jesũ we mwene nĩarĩkĩtie gũthiĩ, amu hau nĩ haarĩ andũ aingĩ. Thutha ũcio Jesũ agĩkora mũndũ ũcio wahonetio hekarũ thĩinĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩũkuona rĩu wĩ mũhonu, ndũkanagĩcoke kwĩhia, nĩguo ndũkae kuona ũndũ ũngĩ mũũru makĩria. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩĩra anene a Ayahudi atĩ nĩ Jesũ wamũhonetie. Nao Ayahudi makĩambĩrĩria kũnyarira Jesũ tondũ nĩekĩte ũguo mũthenya wa Thabatũ. No Jesũ akĩmeera atĩrĩ, Awa arutaga wĩra mahinda mothe, na o na niĩ no mũhaka ndute wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ oigire ũguo, anene a Ayahudi makĩambĩrĩria gũcarĩria mũno ũrĩa mangĩmũũraga, tondũ to watho wa mũthenya wa Thabatũ wiki oinĩte, o na ningĩ nĩoigĩte atĩ Ngai nĩ Ithe, na ũguo akeiganania na Ngai. Ũhoti wa Mũriũ. Nĩ ũndũ ũcio Jesũ agĩkĩmeera atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ Mũriũ ndarĩ ũndũ wake mwene angĩĩka, tiga o ũrĩa onaga Ithe agĩĩka. Amu o ũrĩa Ithe ekaga, noguo Mũriũ o nake ekaga. Amu Ithe nĩendete Mũriũ na nĩamuonagia maũndũ mothe marĩa we mwene ekaga. Nĩekũmuonia maũndũ mangĩ manene gũkĩra maya eke, na inyuothe nĩmũkagega. O ta ũrĩa Ithe ariũkagia arĩa akuũ na akamahe muoyo, ũguo noguo nake Mũriũ aheaga muoyo arĩa angĩenda. Gũtirĩ mũndũ o na ũmwe Ithe witũ atuagĩra, nĩetĩkĩrĩtie Mũriũ atuanagĩre, nĩgeetha andũ othe mamũtĩĩe o ta ũrĩa matĩĩte Ithe. Ũrĩa wothe ũtatĩĩaga Mũriũ ndatĩĩte Ithe ũrĩa wamũtũmire. Ngũmwĩra na ma atĩ, ũrĩa wothe ũiguaga ũhoro wakwa na agetĩkia ũrĩa wandũmire, e na muoyo wa tene na tene, ũcio ndagaciirithio, amu nĩarĩkĩtie kuuma gĩkuũ-inĩ agatoonya muoyo-inĩ. Ngũmwĩra ũhoro wa ma atĩ, ihinda nĩrĩkuhĩrĩirie, na nĩ ikinyu, rĩrĩa andũ akuũ makaigua mũgambo wa Mũrũ wa Ngai, nao arĩa makaũigua nĩmagatũũra muoyo. O ta ũrĩa Ithe arĩ we kĩhumo kĩa muoyo, noguo ahotithĩtie Mũriũ gũtuĩka kĩhumo kĩa muoyo. Nake nĩaheete Mũriũ ũhoti wa gũtuanĩra, tondũ nĩwe Mũrũ wa Mũndũ. Tiga kũgega nĩ ũguo ndamwĩra, nĩ amu ihinda rĩ hakuhĩ rĩrĩa arĩa akuũ makaigua mũgambo wake, moime mbĩrĩra-inĩ ciao, arĩa mekĩte wega mariũke maheo muoyo, arĩa nao mekĩte ũũru mariũke macirithio. Aira a Jesũ. Gũtirĩ ũndũ ingĩĩka na ũhoti wakwa mwene, nduanagĩra kũringana na ũrĩa Ngai anjĩĩrĩte, na itua rĩakwa nĩ rĩa kĩhooto, tondũ ndiĩkaga ũrĩa niĩ ngwenda, no njĩkaga kwenda kwa ũrĩa wandũmire. Ingĩheana ũira wakwa niĩ mwene-rĩ, ũira wakwa ndũngĩgĩtuĩka wa ma. No nĩ harĩ ũngĩ ũrĩa ũheanaga ũira igũrũ rĩakwa, na nĩnjũũĩ atĩ ũira ũrĩa aheanaga igũrũ rĩakwa nĩ wa ma. Inyuĩ nĩmwatũmĩire Johana andũ, nake akĩrũgamĩrĩra ũhoro wa ma. Ti atĩ niĩ nĩmbatairio nĩ ũira wa mũndũ, ndoiga ũguo nĩgeetha mũhonokio. Johana aahaanaga ta tawa wakanaga ũgatherera andũ, na inyuĩ nĩmwetĩkĩrĩte gũkenera ũtheri ũcio wake kwa ihinda. No rĩrĩ, niĩ mwene ndĩ na ũira ũkĩrĩte ũcio wa Johana, naguo nĩ wa ciĩko iria njĩkaga, iria Awa anjĩĩrĩte, na nĩcio ciumbũraga atĩ nĩwe wandũmire. Nake Awa ũrĩa wandũmire nowe ũheanĩte ũira igũrũ rĩakwa. Inyuĩ mũtirĩ mwaigua mũgambo wake, kana mũkona ũrĩa ahaana; ũhoro wake o naguo mũtiũiguaga ngoro-inĩ cianyu, tondũ mũtiĩtĩkagia ũrĩa watũmirwo nĩwe. Mũthomaga Maandĩko tondũ mwĩĩraga atĩ thĩinĩ wamo nĩmũkuona muoyo wa tene na tene. Maandĩko macio maheanaga ũhoro wakwa. O na kũrĩ ũguo-rĩ, mũtirenda gũũka kũrĩ niĩ nĩguo mũgĩe na muoyo. Nĩndĩracaragia kũgoocwo nĩ andũ, ĩndĩ inyuĩ nĩnjũũĩ atĩ mũtirĩ na wendo wa Ngai ngoro-inĩ cianyu. Njũkĩte na ũhoti wa Awa, na inyuĩ mũkarega kũnyamũkĩra; no ũngĩ angĩũka na ũhoti wake we mwene, no mũmwamũkĩre. Mwakĩhota kũnjĩtĩkia atĩa na inyuĩ nĩmwendaga gũkumio nĩ andũ arĩa angĩ, na mũticaragia gũkumio nĩ ũrĩa ũmwe, na nĩwe Ngai? Mũtikae gwĩciiria atĩ nĩ niĩ ngaamũthitanga kũrĩ Awa; no rĩrĩ, Musa ũrĩa inyuĩ mwĩhokete nĩwe ũkaamũthitanga. Angĩkorwo ti-itherũ nĩmwetĩkĩtie Musa-rĩ, o na niĩ no mũkĩnjĩtĩkie, tondũ nĩ ũhoro wakwa aandĩkire. Tondũ mũtiĩtĩkĩrĩtie ũrĩa aandĩkire-rĩ, mwakĩhota atĩa gwĩtĩkĩra ũhoro wakwa? Johana 6. Jesũ kũhũũnia andũ 5,000. Thuutha wa maũndũ macio, Jesũ agĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩa Galili, na nĩrĩo rĩĩtagwo iria rĩa Tiberia. Nao andũ gĩkundi kĩnene makĩmũrũmĩrĩra, tondũ nĩmonete ciama iria eekaga akĩhonia arũaru. Nake Jesũ akĩambata handũ kĩrĩma-inĩ, agĩikara thĩ ho na arutwo ake. Hĩndĩ ĩyo thigũkũ ya Ayahudi ya Bathaka nĩyakuhĩrĩirie, nake Jesũ rĩrĩa aarorire akĩona andũ aingĩ magĩũka na kũrĩ we, akĩũria Filipu atĩrĩ, “Tũkũgũra mĩgate kũ andũ aya marĩe?” Oririe Filipu ũguo o amũgerie, amu we mwene nĩamenyaga ũrĩa egwĩka. Nake Filipo agĩmũcokeria atĩrĩ, dinari 200 itingĩgũra mĩgate ya kũigana andũ aya, o na mũndũ angĩheo kenyũ kanini atĩa. Nake mũrutwo wake ũngĩ wetagwo Anderea, mũrũ wa nyina na Simoni Petero, akĩmwĩra atĩrĩ, haha he kamwana kena mĩgate 5 ya mũtu wa mbarĩ na thamaki 2. No icio ikĩrĩ kĩ harĩ mũingĩ ũyũ wothe? Jesũ akĩmeera atĩrĩ, ĩrai andũ maikare thĩ. Kũu nĩ kwarĩ na nyeki nyingĩ, kwoguo andũ magĩgĩikara thĩ. Hagĩikara thĩ arũme ta 5,000. Thutha wa ũguo Jesũ agĩkĩoya mĩgate ĩyo, na aarĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩmĩhe acio maikarĩte thĩ, na agĩĩka o taguo na thamaki, nao makĩrĩa o ta ũrĩa mũndũ angĩendire. Na rĩrĩ, maarĩire makĩhũna, Jesũ akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, ũnganiai cienyũ iria ciothe cia ndigaru, rekei tũtige gũte kĩndũ o nakĩ. Magĩkĩũngania cienyũ cia mĩgate iria ciatigarĩtio kuuma harĩ mĩgate ĩrĩa 5 ya mũtu wa mbarĩ, makĩiyũria ciondo 12. Nao andũ mona kĩama kĩu Jesũ aaringire, makiuga atĩrĩ, hatirĩ nganja ũyũ nĩwe mũnabii ũrĩa werirwo nĩagoka gũkũ thĩ. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmenya atĩ mũingĩ nĩwendaga kũmũnyita ũmũtue mũthamaki na hinya, kwoguo agĩkiuma kũu agĩcoka rĩngĩ kĩrĩma-inĩ arĩ o wiki. Jesũ kũgera maĩ igũrũ. Na rĩrĩ, gwakinya hwaĩ-inĩ, arutwo a Jesũ magĩikũrũka iria-inĩ, makĩingĩra gatarũ nĩguo maringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria merekeire Kaperinaumu. Nakuo gũkĩgĩa nduma, Jesũ atarĩ arathiĩ kũrĩ o. Na nĩ kwarĩ na makũmbĩ ma maĩ nĩ tondũ wa rũhuho rũnene rũrĩa rwahurutanaga. Rĩrĩa arutwo maakorirwo mathiĩte itĩĩna rĩa kilomita 5 kana 6, makĩona Jesũ agĩũka na kũrĩ o, akinyangĩte iria igũrũ. Nao magĩgĩĩtigĩra mũno. No we akĩmeera atĩrĩ, nĩ niĩ, tigai gwĩtigĩra. Nao nĩmendaga kũmũtoonyia gatarũ-inĩ, no ihinda o rĩu gatarũ gagĩkinya rũteere-inĩ rwa kũu maathiiaga. Andũ gũcaria Jesũ. Na mũthenya ũyũ ũngĩ, andũ arĩa maatigĩtwo mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria makĩririkana atĩ monete harĩ gatarũ o kamwe hau, na makĩririkana atĩ Jesũ ndaingĩrire hamwe na arutwo ake gatarũ-inĩ, no maathiĩte matarĩ nake. No rĩrĩ, hau hũgũrũrũ-inĩ cia iria, hakuhĩ na harĩa maarĩire irio thutha wa Mwathani gũcokeria Ngai ngatho, nĩhokire tũtarũ tũngĩ tuumĩte Tiberia. Rĩrĩa andũ monire atĩ Jesũ na arutwo ake matiarĩ thĩinĩ wa tũtarũ tũu, makĩingĩra thĩinĩ watuo, magĩthiĩ Kaperinaumu kũmũcaria. Jesũ nĩwe mũgate wa muoyo. Rĩrĩa andũ maakorire Jesũ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, makĩmũũria atĩrĩ, mũrutani, ũrokire gũkũ rĩ? Nake akĩmacokeria atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ mũranjaria nĩ tondũ nĩmũrarĩire mĩgate mũrahũna, no ti tondũ nĩmũronire ciama. Tigagai kũnogagĩra irio iria ithiraga, nogagĩrai irio iria itũũraga nĩ ũndũ wa muoyo wa tene na tene, iria Mũrũ wa Mũndũ akaamũhe, tondũ Ngai Ithe nĩonanĩtie atĩ we nĩamwĩtĩkĩrĩte. Nao magĩkĩmũũria atĩrĩ, tũngĩgĩka atĩa nĩguo tũhote kũhingia ũrĩa Ngai endaga twĩkage? Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, ũrĩa Ngai endaga mwĩkage-rĩ, nĩ mwĩtĩkie ũrĩa aatũmire. Nao magĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kĩama kĩrĩkũ ũgũkĩringa tuone nĩguo twĩtĩkie? Ũgwĩka atĩa? Maithe maitũ ma tene nĩmarĩire mana rĩrĩa maarĩ werũ-inĩ, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, nĩamaheire mũgate wa kũrĩa uumĩte igũrũ. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ, kĩrĩa Musa aamũheire ti mũgate wa kuuma igũrũ, amu Awa nĩwe ũmũheaga mũgate ũrĩa wa ma wa kuuma igũrũ. Nĩ amu mũgate ũrĩa Ngai aheanaga nĩwe ũrĩa uumaga igũrũ agoka gũkũ thĩ kũhe andũ muoyo. Nao magĩkĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũheage mũgate ũcio hingo ciothe. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Mũndũ wothe ũgũũka kũrĩ niĩ ndarĩ hingo akahũũta, na ũrĩa wothe ũkũnjĩtĩkia ndarĩ hingo akanyota. No nĩndamwĩrĩte atĩ nĩmũnyonete na mũkaaga gwĩtĩkia. Arĩa othe Awa aheete nĩmagooka kũrĩ niĩ, arĩa othe Awa aheete nĩmagooka kũrĩ niĩ, na mũndũ o wothe ũngĩũka kũrĩ niĩ ndirĩ hĩndĩ ngamũingata. Nĩ amu ndioimire igũrũ njũke njĩke kwenda gwakwa, no nĩ njĩke kwenda kwa ũrĩa wandũmire. Ũcio wandũmire ndendaga nde o na ũmwe wa arĩa aheete, no endaga ngamariũkia othe mũthenya wa mũthia. Tondũ wendo wa Awa nĩ atĩ arĩa othe monaga Mũriũ na makamwĩtĩkia no mũhaka magĩe na muoyo wa tene na tene. na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa mũthia. Na rĩrĩ, Ayahudi magĩkĩambĩrĩria kũng'ong'orana nĩ ũndũ wake kuuga atĩ, Nĩ niĩ mũgate ũrĩa waikũrũkire kuuma igũrũ. Magĩkĩũrania atĩrĩ, Githĩ ũyũ ti Jesũ, mũrũ wa Jusufu, na nĩtũũĩ ithe na nyina? Rĩu arakiuga atĩ oimĩte igũrũ nĩkĩ? Nake Jesũ akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, Tigai kũng'ong'orana gatagatĩ-inĩ kanyu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũũka kũrĩ niĩ tiga arehirwo nĩ Awa ũrĩa wandũmire, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa mũthia. Anabii nĩmaandĩkire atĩrĩ, 'Andũ othe nĩmagathomithio nĩ Ngai. Ũrĩa wothe ũiguaga Awa na akeruta ũhoro kuuma harĩ we nĩokaga kũrĩ niĩ. Ũguo ti kuuga atĩ kwĩ mũndũ ũrĩ wona Awa, no rĩrĩ, ũrĩa uumĩte kwĩ Ngai nowe wiki wonete Awa. Ngũmwĩra na ma atĩ, ũrĩa wothe wĩtĩkĩtie e na muoyo wa tene na tene. Nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Maithe manyu ma tene marĩ werũ-inĩ nĩmarĩire mana, no nĩmakuire. Ũyũ nĩguo mũgate ũrĩa uumĩte igũrũ, nĩguo mũndũ ũrĩa ũngĩũrĩa ndakanakue. Nĩ niĩ mũgate wĩ muoyo ũrĩa woimire igũrũ, na ũrĩa wothe ũngĩũrĩa egũtũũra tene na tene. Mũgate ũrĩa ngũheana nĩ mwĩrĩ wakwa, na ngũheana nĩgeetha andũ mone muoyo. Na rĩrĩ, ũhoro ũcio nĩwarakaririe Ayahudi mũno, nao makĩambĩrĩria kũũrania atĩrĩ, Mũndũ ũyũ angĩhota atĩa gũtũhe mwĩrĩ wake tũrĩe? Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, Ndĩramwĩra na ma atĩ, mũtangĩrĩa mwĩrĩ wa Mũrũ wa Mũndũ na mũnyue thakame yake, mũtingĩgĩa na muoyo thĩinĩ wanyu. Ũrĩa wothe ũrĩĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa, e na muoyo wa tene na tene, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa mũthia. Nĩ amu mwĩrĩ wakwa nĩ irio kũna, nayo thakame yakwa nĩ kĩndũ gĩa kũnyua kũna. Mũndũ o wothe ũrĩĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa, ũcio nĩaikaraga thĩinĩ wakwa, o na niĩ ngaikara thĩinĩ wake. O ta ũrĩa niĩ ndatũmirwo nĩ Awa ũrĩa mũtũũra muoyo, na ndũũraga muoyo nĩ ũndũ wake, ũguo noguo mũndũ o wothe ũndĩĩaga egũtũũra muoyo nĩ ũndũ wakwa. Ũyũ nĩguo mũgate ũrĩa uumĩte igũrũ ũgoka thĩ, ndũhaana mũgate ũrĩa maithe manyu ma tene maarĩire, na thuutha magĩkua. Ũrĩa wothe ũrĩĩaga mũgate ũyũ egũtũũra tene na tene. Jesũ oigire maũndũ macio rĩrĩa aarutanaga thunagogi-inĩ kũu Kaperinaumu. Ndeto cia muoyo wa tene na tene. Na rĩrĩ, arũmĩrĩri aingĩ ake maigua ũhoro ũcio makiuga atĩrĩ, Ũhoro ũyũ wĩ na hinya mũno, nũũ ũngĩhota kũwĩtĩkia? No Jesũ akĩmenya atĩ nĩmang'ong'oraga, o na atarĩ mwĩre nĩ mũndũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, agĩkĩmooria atĩrĩ, Anga ũhoro ũcio nĩwamũhĩngĩca? Ĩ korwo nĩ kuona mwakĩona Mũrũ wa Mũndũ akĩambata acooke kũrĩ kũrĩa oimire? Muoyo ũheanagwo nĩ Roho, amu mwĩrĩ nĩ wa tũhũ. Ũhoro ũcio ndamũhe ũtũmaga mũgĩe na Roho wa Ngai ũrĩa ũheanaga muoyo. Ĩndĩ nĩ kũrĩ amwe anyu o na rĩu matarĩ maretĩkia. Jesũ nĩoĩ kuuma o kĩambĩrĩria arĩa matetĩkĩtie, o na akamenya ũrĩa ũkaamũkunyanĩra. Agĩkiuga atĩrĩ, Kĩu nĩkĩo gĩtũmire ndĩmwĩre, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũũka kũrĩ niĩ tiga ahotithirio gũũka kũrĩ niĩ nĩ Awa. Thuutha wa maũndũ macio, andũ aingĩ arĩa maarũmĩrĩire Jesũ makĩmũtiga na maticooke kũmũrũmĩrĩra rĩngĩ. Nake Jesũ agĩkĩũria arutwo arĩa 12 atĩrĩ, O na inyuĩ-rĩ, nĩmũkũenda kũndiga? Nake Simoni Petero akĩmũcookeria atĩrĩ, Mwathani, tũngĩgĩthiĩ kũ? Tũngĩgĩthiĩ kũrĩ ũ? Wee wĩ na ndeto iria iheanaga muoyo wa tene na tene, na nĩtũrĩkĩtie gwĩtĩkia na kũmenya atĩ wee nĩwe ũrĩa Mũtheru wa Ngai. Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, Githĩ ti niĩ ndamũthuurire inyuĩ 12, no ũmwe wanyu nĩ ngoma? Akiuga ũguo aaragia ũhoro wa Judasi mũrũ wa Simoni Mũisikarioti, tondũ na akorwo Judasi aarĩ ũmwe wa acio 12, nĩwe warĩ wa gũkaamũkunyanĩra. Johana 7, Jesũ na ariũ a nyina. Thuutha ũcio Jesũ agĩceeranga Galili na akĩrega gũthiĩ Judea, amu Ayahudi nĩmamũcaragia mamũũrage. Na rĩrĩ, tondũ thigũkũ ya Ayahudi ya Ithũnũ nĩyakuhĩrĩirie, ariũ a nyina makĩmwĩra atĩrĩ, Uma gũkũ ũthiĩ Judea, nĩguo arũmĩrĩri aku makone maũndũ marĩa ũreka. Amu gũtirĩ mũndũ ũhithaga ũndũ ũrĩa areka angĩkorwo nĩekwenda kũmenyeka wega. Angĩkorwo nĩũragĩka maũndũ maya-rĩ, ndũkĩreke andũ othe makũmenye. Nĩ amu o na ariũ a nyina matiamwĩtĩkĩtie. Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, Ihinda rĩakwa rĩrĩa rĩagĩrĩire ti ikinyu, no inyuĩ gũtirĩ ihinda rĩtamwagĩrĩire. Inyuĩ andũ matingĩmũmena, no niĩ nĩmamenete, tondũ nĩndĩmeraga atĩ matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Inyuĩ thiĩi thigũkũ-inĩ, niĩ ndigũthiĩ, nĩ amu hĩndĩ yakwa ĩrĩa yagĩrĩire ndĩrĩ ĩrakinya. Arĩkia kũmera ũguo, agĩtigwo kũu Galili. Jesũ e thigũkũ-inĩ ya Ithũnũ. Na rĩrĩ, no rĩrĩ, thutha wa ariũ a nyina na Jesũ gũthiĩ thigũkũ-inĩ, o nake Jesũ nĩacokire agĩthiĩ o kuo, na no aathiire na hitho. Nao Ayahudi nĩmamũcaragia kũu thigũkũ-inĩ, magĩkĩũranagia atĩrĩ, Hihi e ha rĩu? Nao andũ nĩmaaragia ũhoro wake na kĩheehũ, amwe makoiga atĩrĩ, Ũcio nĩ mũndũ mwega, arĩa angĩ nao makoiga atĩrĩ, Aca, ũcio nĩ andũ arahĩtĩria. No gũtirĩ mũndũ waragia ũhoro wake anĩrĩire nĩ tondũ othe nĩmetigagĩra anene a Ayahudi. Na rĩrĩ, thigũkũ ĩrĩ gatagatĩ-rĩ, Jesũ akĩingĩra hekarũ, akĩambĩrĩria kũrutana. Nao Ayahudi maamũigua makĩgega mũno makĩũria atĩrĩ, Mũndũ ũyũ amenyeire maũndũ maya mothe kũ, na ndakĩrĩ athiĩ cukuru? Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, Ũhoro ũrĩa ndutanaga ti wakwa niĩ mwene, no uumaga kũrĩ Ngai ũrĩa wandũmire. Mũndũ ũrĩa ũkwenda gwathĩkĩra Ngai nĩekũmenya kana ũrĩa ndutanaga, ndutanaga na ũhoti wakwa niĩ mwene. Mũndũ ũrĩa waragia maũndũ make na ũhoti wake we mwene akoragwo akĩenda kwĩgoocithia. No ũrĩa wendaga kũgoocithia ũrĩa wamũtũmire nĩ mwĩhokeku, na gũtirĩ maheeni thĩinĩ wake. Githĩ Musa ndaamũheire watho? Ĩndĩ gũtirĩ mũndũ o na ũmwe wanyu wathĩkagĩra watho ũcio. Mũrenda kũnjũraga nĩkĩ? Nao andũ magĩcokia atĩrĩ, Kaĩ wĩ na ngoma wee? Nũũ ũrenda gũkũũraga? Nake Jesũ agĩcokia akĩmeera atĩrĩ, Ndaaringire kĩama kĩmwe, inyuothe mũkĩgega. Musa aamwathire mũruithagie twana twanyu twa tũhĩĩ, o na gũtuĩka ti Musa waambĩrĩirie mũtugo ũcio, waambĩrĩirio nĩ maithe manyu ma tene. Kwoguo, inyuĩ mũruithagia twana twa tũhĩĩ mũthenya wa Thabatũ. Angĩkorwo nĩmwĩkaga ũguo atĩ nĩguo mũtigathũkie watho wa Musa-rĩ, niĩ mwakĩndakarĩire nĩkĩ, atĩ tondũ nĩndahonirie mũndũ mwĩrĩ wothe mũthenya wa Thabatũ? Tigai gũtuanagĩra kũringana na ũrĩa mũndũ ahaana, no tuanagĩrai kũringana na kĩhooto. Ũyũ nĩwe Kristũ hihi? Nao andũ amwe a kũu Jerusalemu makĩũria atĩrĩ, Githĩ ũyũ ti mũndũ ũrĩa Ayahudi maracaria mamũũrage? Rĩu ararĩria mũingĩ na gũtirĩ ũndũ ũramwĩra. Hihi anene nĩmamenyete kũna atĩ ũyũ nĩwe Mesaya? Rĩrĩa Mesaya agooka gũtirĩ mũndũ ũkaamenya kũrĩa agaakorwo oimĩte, no ithuothe nĩtũũĩ kũrĩa ũyũ oimĩte. Nake Jesũ o hĩndĩ ĩyo aarutanaga kũu hekarũ-inĩ, akĩanĩrĩra akĩũria atĩrĩ, Hihi inyuĩ nĩmũnjũũĩ na mũkamenya kũrĩa nyumĩte? Niĩ ndiũkĩte na ũhoti wakwa mwene, ũrĩa wandũmire nĩ wa ma, na inyuĩ mũtimũũĩ. Ĩndĩ niĩ nĩndĩmũũĩ, amu ndoimire kũrĩ we, na nĩwe wandũmire. Nao Ayahudi magĩcaria ũrĩa mangĩmũnyita, no gũtirĩ mũndũ ũngĩomĩrĩirie kũmũkuhĩrĩria amu ihinda rĩake rĩtiarĩ rĩkinyu. Nao andũ aingĩ makĩmwĩtĩkia makiuga atĩrĩ, Rĩrĩa Mesaya agooka-rĩ, hihi nĩakaringa ciama nyingĩ gũkĩra iria mũndũ ũyũ aringĩte? Arangĩri gũtũmwo makanyite Jesũ. Na rĩrĩ, Afarisai nĩmaiguire andũ makĩhehanĩrĩra ũhoro wa Jesũ, na kwoguo me hamwe na athĩnjĩri-Ngai arĩa anene magĩtũma arangĩri mathiĩ makamũnyite. Nake Jesũ akiuga atĩrĩ, Ngũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ ihinda inini, na thutha wa ihinda rĩu nĩngũmũtiga njoke kũrĩ ũrĩa wandũmire. Inyuĩ nĩmũkanjaria na mũtikanyona, amu mũtingĩhota gũthiĩ kũrĩa ngakorwo. Nao Ayahudi makĩũrania gatagatĩ-inĩ kao atĩrĩ, Nĩ kũ kũu arenda gũthiĩ, kũu tũtakamuona? Hihi egũthiĩ matũũra-inĩ ma Angiriki, kũrĩa andũ aitũ matũũraga, akarutanage kuo? Aroiga atĩ tũkaamũcaria na tũtikamuona, na atĩ kũrĩa we agaakorwo tũtikahota gũthiĩ. Ũguo arenda kuuga nĩ atĩa? Njũũĩ cia maaĩ ma muoyo. Na rĩrĩ, mũthenya wa mũthia wa thigũkũ wakinya, na nĩguo warĩ wa bata mũno, Jesũ akĩrũgama akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Mũndũ ũrĩa mũnyotu nĩoke harĩ niĩ anyue, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, Ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie, thĩinĩ wake nĩkũriumaga njũũĩ cia maaĩ marĩa maheaga mũndũ muoyo. Jesũ akiuga ũguo nĩ ũhoro wa Roho Mũtheru aragia, ũrĩa wacokire kũheo arĩa maamwĩtĩkirie. Amu hĩndĩ ĩyo Roho ndaaheanĩtwo, tondũ Jesũ ndaakinyĩte riri-inĩ wake. Andũ kũmũkaana. Rĩrĩa maiguire ciugo icio, andũ amwe makiuga atĩrĩ, Ti-itherũ mũndũ ũyũ nĩwe mũnabii ũrĩa. Angĩ nao makiuga atĩrĩ, Ũyũ nĩwe Mesaya. Nao angĩ makĩũria atĩrĩ, Kaĩ Mesaya akoima Galili? Githĩ maandĩko matiugĩte atĩ Mesaya akoima rũciaro-inĩ rwa Daudi, na atĩ akoima itũũra rĩa Bethilehemu kũrĩa Daudi aatũũraga. Gũgĩkĩgĩa na nyamũkano gatagatĩ-inĩ kao nĩ ũndũ wa Jesũ. Amwe nĩmendaga kũmũnyiita, no gũtirĩ o na ũmwe wagĩthire kũmũikia moko. Ayahudi arĩa anene kwaga gwĩtĩkia. Na rĩrĩ, rĩrĩa arangĩri macookire matarĩ na Jesũ, athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na Afarisai makĩmooria atĩrĩ, “Nĩ kĩĩ kĩagiria mũmũrehe?” Nao magĩcookia atĩrĩ, “Gũtirĩ mũndũ ũrĩ waria ta mũndũ ũcio.” Nao Afarisai makĩũria arangĩri acio atĩrĩ, “Tuge o na inyuĩ nĩmũkĩgĩtio nĩwe? Mũrĩ mwaigua mũnene o na ũmwe kana Mũfarisai ũmwĩtĩkĩtie? Andũ aya matooĩ watho kaĩ nĩ arume-ĩ!” Ũmwe wa Afarisai arĩa maarĩ ho nĩ Nikodemo, ũrĩa wathiĩte kũrĩ Jesũ mbere ĩyo. Nake akĩĩra arĩa angĩ atĩrĩ, “Kũringana na watho witũ, tũtingĩtuĩra mũndũ ũtarĩ mũciirithie na akamenyeka ũũru ũrĩa ekĩte.” Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, “O nawe kaĩ wĩ wa kuuma Galili? Tuĩria Maandĩko-inĩ, wone atĩ gũtirĩ mũnabii ũngiuma Galili.” Johana 8. Mũtumia ũrĩa wanyiitirwo agĩtharia. Na othe, o mũndũ akĩinũka gwake mũciĩ. No Jesũ agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ. Naguo mũthenya ũyũ ũngĩ, rũciinĩ tene, agĩcooka hekarũ, nao andũ othe magĩũka kuo. Nake agĩikara thĩ, akĩambia kũmaruta. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo arutani a watho na Afarisai makĩrehe mũtumia wanyiitĩtwo agĩtharia, makĩmũtwara mbere ya mũingĩ wothe, makĩĩra Jesũ atĩrĩ, “Mũrutani, mũtumia ũyũ anyiitwo agĩtharia. Watho-inĩ Musa aatwathire atĩ mũtumia ta ũyũ ahũũragwo na mahiga nginya agakua. Wee-rĩ, ũgũkiuga atĩa ũhoro-inĩ wake?” Makiuga ũguo, meendaga kũgeria Jesũ maigue ũrĩa ekuuga nĩguo mone ũndũ wa kũmũthitanga naguo. Nowe akĩinamĩrĩra akĩandĩka thĩ na kĩara gĩake. Rĩrĩa maakĩrĩrĩirie kũmũũria ũhoro ũcio, agĩĩtiira, akĩmeera atĩrĩ, “Ũrĩa wanyu ũtarĩ wehia nĩambĩrĩrie kũmũikĩria ihiga.” Agĩcooka akĩinamĩrĩra rĩngĩ, agĩthiĩ na mbere kwandĩka na kĩara gĩake hau thĩ. Nao maigua ũrĩa aamerire, magĩĩthiĩra ũmwe kwa ũmwe, maambĩrĩirie na arĩa akũrũ. Jesũ agĩgĩtigwo e wiki na mũtumia ũcio arũgamĩte hau. Nake akĩinamũka, akĩũria mũtumia ũcio atĩrĩ, “Mũtumia, me kũ? Hatirĩ o na ũmwe wagũtuĩra?” Nake akĩmũcookeria atĩrĩ, “Mwathani, hatirĩ o na ũmwe.” Jesũ agĩkĩmwĩra atĩrĩ, “O na niĩ ndigũgũtuĩra. Thiĩ na ndũkanacooke kwĩhia rĩngĩ.” Jesũ nĩwe ũtheri wa thĩ. Na rĩrĩ, Jesũ nĩarĩirie Afarisai rĩngĩ akĩmeera atĩrĩ, “Nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Mũndũ ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra nĩekũgĩa na ũtheri wa muoyo na ndarĩ hĩndĩ akaagerera nduma-inĩ.” Nao Afarisai makĩmwĩra atĩrĩ, “Rĩu wee ũraheana ũira waku wee mwene, na ũira ũcio waku ti wa ma.” Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, “O na angĩkorwo nĩ ũira wakwa niĩ mwene ndĩraheana-rĩ, ũira ũcio nĩ wa ma, amu nĩnjũũĩ kũrĩa ndoimire na ngamenya kũrĩa njerekeire. No inyuĩ mũtiũĩ kũrĩa nyumĩte kana kũrĩa njerekeire. Inyuĩ mũtuanagĩra kũringana na ũmũndũ, no niĩ-rĩ, ndirĩ mũndũ nduagĩra. No o na ingĩtuanĩra-rĩ, itua rĩakwa nĩ rĩa ma, amu ti niĩ nyiki nduanagĩra, nĩ niĩ na Awa ũrĩa wandũmire. O na nĩkwandĩkĩtwo watho-inĩ wanyu atĩ ũira wa aira eerĩ ũngĩiguithania-rĩ, ũira ũcio wao nĩ wa ma. Nguumbũra hakwa niĩ mwene, nake Awa ũrĩa wandũmire nĩekũruta ũira igũrũ rĩakwa.” Nao magĩkĩmũũria atĩrĩ, “Thoguo e kũ?” Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, “Inyuĩ mũtinjũũĩ, o nake Awa mũtimũũĩ. No korwo nĩmũnjũũĩ, o nake Awa mwamũmenya.” Jesũ aaririe maũndũ macio mothe akĩrutana, e kanyũmba-inĩ ka hekarũ karĩa kaigagwo mathandũkũ ma mbeeca cia mũhothi. No gũtirĩ mũndũ wamũnyiitire, amu ihinda rĩake rĩtiarĩ ikinyu. Mũtingĩhota gũthiĩ kũrĩa niĩ ngũthiĩ. Ningĩ Jesũ akĩmeera rĩngĩ atĩrĩ, “Nĩngũthiĩ, na inyuĩ nĩmũkanjaria, na mũgaakua mwĩ o mehia-inĩ manyu, amu kũrĩa ngũthiĩ mũtingĩhota gũthiĩ kuo.” Tondũ ũcio Ayahudi makĩũrania atĩrĩ, “Ekuuga tũtingĩhota gũthiĩ kũrĩa egũthiĩ, kaarĩ kwĩyũraga ekwĩyũraga?” Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, “Inyuĩ mũrĩ a gũkũ thĩ, no niĩ ndoimire igũrũ. Inyuĩ mũrĩ a gũkũ thĩ, no niĩ ndirĩ wa gũkũ thĩ. Nĩkĩo ndamwĩra atĩ mũgaakua mwĩ o mehia-inĩ manyu, angĩkorwo mũtigwĩtĩkia atĩ nĩ niĩ ũrĩa we-rĩ, mũgaakua mũrĩ o mehia-inĩ manyu.” Nao magĩkĩmũũria atĩrĩ, “Wee nĩwe ũ?” Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, “O ũrĩa ndũire ndĩmwĩraga kuuma o kĩambĩrĩria. Ndĩ na maũndũ maingĩ ma kuuga mamũkoniĩ, na maingĩ nĩ ma kũmũtuĩra, no rĩrĩ, Ũrĩa wandũmire nĩ wa ma, na niĩ heaga andũ ũhoro ũrĩa njiguĩte kuuma kũrĩ we. Nao matiigana kũmenya atĩ Jesũ aamaheaga ũhoro wa Ithe. Agĩkĩmeera atĩrĩ, Hĩndĩ ĩrĩa mũkaahaicia Mũrũ wa Mũndũ igũrũ, nĩmũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ ũrĩa we, na mũmenye atĩ gũtirĩ ũndũ njĩkaga na ũhoti wakwa niĩ mwene, no njugaga ũrĩa Awa anjĩĩrĩte njuge. Ũcio wandũmire e hamwe na niĩ, ndandigĩte ndĩ nyiki, nĩ amu hĩndĩ ciothe njĩkaga o maũndũ marĩa mamũkenagia. Rĩrĩa Jesũ aaririe maũndũ macio, andũ aingĩ nĩmamwĩtĩkirie. Andũ meyathĩte na ngoro, meyathĩte na, na, na andũ meyathĩte na no ngombo. Nĩ ũndũ ũcio Jesũ agĩkĩra Ayahudi arĩa maamwĩtĩkirie atĩrĩ, mwaikara mũrũmĩtie ũrutani wakwa, mũrĩkoragwo mũrĩ arutwo akwa kũna, na nĩmũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma, naguo ũhoro ũcio wa ma nĩũkamuohora kuuma ũkombo-inĩ. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ twĩ njiarwa cia Abrahamu, na tũtirĩ twatuĩka ngombo cia mũndũ o na ũrĩkũ. Rĩrĩa ũgũkiuga atĩ nĩmũkohorwo kuuma ũkombo-inĩ-rĩ, ũrenda kuuga atĩa? Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, ndĩramwĩra na ma atĩ, mũndũ o wothe wĩhagia nĩ ngombo ya mehia. Ngombo ndĩrĩ hĩndĩ ĩtuĩkaga ya mũciĩ tene na tene, no mwana atũũraga mũciĩ tene na tene. Kwoguo, gwakorwo nĩ Mũriũ ũkũmuohorithia, mũtige gũtuĩka ngombo. Akũmuohorithia biũ. Nĩnjũĩ atĩ mũrĩ njiarwa cia Abrahamu, na no mũrenda kũnjũraga, tondũ mũtiĩtĩkagia ũrutani wakwa. Njaragia maũndũ marĩa nyonete kuuma harĩ Awa, no inyuĩ mwĩkaga ũrĩa mũiguĩte kuuma kũrĩ thoguo. Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, Ithe witũ nĩ Abrahamu. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, korwo mwĩ ciana cia Abrahamu kũna-rĩ, no mwĩke ũrĩa we eekire. Niĩ ngoretwo ngĩmũhe ũhoro wa ma o ũrĩa ndaiguire kuuma kwĩ Ngai, no inyuĩ mũrenda kũnjũraga. Atĩrĩrĩ, Abrahamu gũtirĩ ũndũ ta ũcio eekire. Inyuĩ mwĩkaga ũrĩa ithe wanyu eekire. Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, Ngai nĩwe Ithe witũ, na twĩ ciana ciake kũna. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, korwo Ngai nĩwe Ithe wanyu-rĩ, nĩmũngĩnyendete, amu niĩ ngĩũka ndoimire kũrĩ Ngai, ndiũkĩte na ũhoti wakwa niĩ mwene, no nĩwe wandũmire. Nĩ kĩĩ kĩrakĩgiria mũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa ndĩroiga? Nĩ tondũ mũtingĩhota kũũmĩrĩria gũthikĩrĩria ciugo ciakwa. Inyuĩ mwĩ ciana cia ithe wanyu ngoma, na wendi wanyu nĩ kũhingia merirĩria ma ithe wanyu. Ũcio-rĩ, kuuma o kĩambĩrĩria arĩ mũũragani na ndarĩ akorwo na ũũma, nĩgũkorwo na gũtirĩ ũhoro wa ma thĩinĩ wake. Rĩrĩa arahenania, akoragwo akĩaria na ũndũire wake, amu nĩ mũhenania, na nowe ithe wa maheni mothe. No tondũ niĩ njaragia ma, mũtinjĩtĩkagia. Nũũ wanyu ũngĩhota kuonania mehia makwa? Angĩkorwo njaragia ũhoro wa ma-rĩ, mũkĩregaga kũnjĩtĩkia nĩkĩ? Mũndũ o wothe wa Ngai nĩathikagĩrĩria ndeto cia Ngai, no inyuĩ mũticithikagĩrĩria tondũ mũtirĩ a Ngai. Jesũ na Abrahamu. Nao Ayahudi makĩmũũria atĩrĩ, githĩ ithuĩ tũtirĩ na kĩhooto gĩa kuuga atĩ wee wĩ Mũsamaria na wĩ na ngoma? Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, niĩ ndirĩ na ngoma, ĩndĩ nĩ Awa heaga gĩtĩo, na inyuĩ mũtiheaga gĩtĩo. Niĩ ndicaragia gĩtĩo gĩakwa niĩ mwene, amu nĩ harĩ ũrĩa ũgĩcaragia, na nĩwe ũgaatũtuithania. Ngũkĩmwĩra na ma atĩ, mũndũ o wothe wathĩkagĩra ũrutani wakwa ndarĩ hingo agakua. Nao Ayahudi makĩmwĩra atĩrĩ, rĩu nĩtwamenya wega atĩ wee wĩ na ngoma. Abrahamu we mwene o na anabii othe nĩmakuire, na wee watwĩra atĩ mũndũ ũrĩa wathĩkagĩra ũrutani waku ndagakua. Wee-rĩ, ũkĩrĩ mũnene gũkĩra ithe witũ Abrahamu, ũrĩa wakuire? Ningĩ-rĩ, o na anabii no makuire. Ũrenda kuonania nĩwe ũ? Nake Jesũ akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, akorwo nĩ ngwĩgocithia ndĩregocithia, akorwo nĩ kwĩgocithia ndĩregocithia, kwĩgocithia gwakwa nĩ gwa tũhũ. Ũrĩa ũngocithagia nĩ Awa, o ũcio inyuĩ mugaga atĩ nĩwe Ngai wanyu. Ũcio inyuĩ mũtirĩ mwamũmenya, no niĩ nĩndĩmũũĩ. Ingiuga atĩ ndimũũĩ, ndatuĩka wa maheeni o ta inyuĩ, ĩndĩ nĩndĩmũũĩ, o na nĩmenyagĩrĩra ciugo ciake. Ithe wanyu Aburahamu nĩakenire tondũ atĩ aarĩ wa kuona ihinda rĩrĩa niĩ ngoka; ihinda rĩu nĩarĩonete na agakena. Nao Ayahudi makĩmwĩra atĩrĩ, Wee o na ndũkinyĩtie mĩaka 50, ũrakiuga atĩa atĩ nĩwonete Aburahamu? Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, Ngũmwĩra na ma atĩ, Aburahamu atanaciarwo, niĩ ndĩ o kuo. Nao makĩoya mahiga mamũhũũre, no Jesũ akĩĩhitha akiuma nja ya hekarũ. Johana 9, Jesũ kũhonia mũndũ waciarĩtwo e mũtumumu. Na rĩrĩ, rĩrĩa Jesũ aahĩtũkaga akĩona mũndũ waciarĩtwo e mũtumumu, nao arutwo ake makĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani, nĩ mehia ma ũ maatũmire mũndũ ũyũ aciarwo e mũtumumu? Nĩwe wehirie kana nĩ aciari ake? Nake Jesũ akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, Aciari a mũndũ ũyũ, o na we mwene, gũtirĩ wehirie atĩ nĩguo aciarwo e mũtumumu. Aaciarirwo ũguo nĩgeetha hinya wa Ngai woneke ũkĩruta wĩra thĩinĩ wake. Rĩrĩa kũrĩ mũthenya no mũhaka tũrute wĩra wa ũrĩa wandũmire. Ũtukũ nĩũrooka rĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra. Ihinda rĩrĩa rĩothe ngũkorwo ndĩ gũkũ thĩ, nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Jesũ aarĩkia kuuga ũguo, agĩtua mata thĩ, akĩringia ndaka na mata macio, akĩmahaka maitho ma mũndũ ũcio warĩ mũtumumu, akĩmwĩra atĩrĩ, Thiĩ ũgethambe maitho karia-inĩ ga Siloamu. Narĩo rĩĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga Gũtũmwo. Nake mũndũ ũcio agĩthiĩ agĩĩthamba maitho, agĩcoka agĩũka akĩonaga. Nao andũ arĩa maahakaine nake, o na arĩa othe maamuonaga mbere ĩyo akĩhooya ũteithio, makĩũria atĩrĩ, Githĩ mũndũ ũyũ ti ũrĩa ũratũire aikaraga thĩ ahooyaga ũteithio? Andũ amwe magĩcokia atĩrĩ, Nĩwe. Arĩa angĩ nao magĩcokia atĩrĩ, Aca, ũyũ tiwe, no nĩamũhaana. No we mwene akĩmeera atĩrĩ, Nĩ niĩ mũndũ ũcio. Nao magĩkĩmũũria atĩrĩ, Maitho maku mahingũkire atĩa? Nake akĩmacokeria atĩrĩ, Mũndũ ũrĩa wĩtagwo Jesũ athondekire ndaka haka maitho, anjĩra thiĩ ngethambe maitho karia-inĩ ga Siloamu. Rĩrĩa thiire ndethamba, ndambĩrĩria kuona. Nao makĩmũũria atĩrĩ, Ekũ rĩu? Nake akĩmacokeria atĩrĩ, Niĩ ndiũĩ. Afarisai gũtuĩria ũrĩa mũtumumu aahingũrirwo maitho. Nao andũ acio magĩtwara mũndũ ũcio watũire e mũtumumu kũrĩ Afarisai. Na rĩrĩ, mũthenya ũrĩa Jesũ aathondekire ndaka akĩmũhonia warĩ wa Thabatũ. Nao Afarisai magĩkĩmũũria o rĩngĩ ũrĩa aahingũrirwo maitho. Nake akĩmeera atĩrĩ, Aahakire ndaka maitho na niĩ ndethamba, aahakire ndaka maitho na niĩ ndethamba, na rĩu nĩndĩrona. Nao Afarisai amwe makiuga atĩrĩ, Mũndũ ũcio wĩkĩte ũguo ndangĩkorwo oimĩte kwĩ Ngai, amu ndarathĩkĩra watho wa mũthenya wa Thabatũ. No amwe ao makĩũria atĩrĩ, Mũndũ mwĩhia angĩhota atĩa kũringa ciama ta icio? Ũhoro ũcio ũgĩgĩtũma magĩe na njatũkano gatagatĩ-inĩ kao. Afarisai acio magĩkĩũria mũndũ ũcio o rĩngĩ atĩrĩ, Wee tondũ nĩwakiuga atĩ nĩakũhingũrire maitho-rĩ, ũkuuga atĩa ũhoro wake? Nake akĩmacokeria atĩrĩ, We-rĩ, nĩ mũnabii. No Ayahudi matiendaga gwĩtĩkia atĩ mũndũ ũcio kũrĩ hĩndĩ aarĩ mũtumumu na rĩu nĩahotete kuona, o kinya magĩĩta aciari ake, makĩmoria atĩrĩ, Ũyũ nĩ mũrũ wanyu? Mũroiga atĩ aaciarirwo e mũtumumu? Rĩu nĩahotete kuona, rĩu ahotete kuona atĩa? Nao aciari ake magĩcokeria Ayahudi atĩrĩ, Ithuĩ tũũĩ atĩ ũyũ nĩ mũrũ witũ na atĩ aaciarirwo e mũtumumu, no tũtiũĩ ũrĩa rĩu ahotete kuona, o na kana tũkamenya ũrĩa ũmũhingũrire maitho nũũ. Mũũriei, nĩ mũgima wa kwĩyarĩrĩria. Aciari ake moigire ũguo amu nĩmetigagĩra Ayahudi, tondũ Ayahudi nĩmetĩkanĩirie atĩ mũndũ o wothe ũkuumbũra atĩ Jesũ nĩwe Mesia aigatwo thunagogi-inĩ. Nĩkĩo aciari ake moigire atĩrĩ, Nĩ mũgima, mũũriei. Ayahudi magĩcoka magĩĩta mũndũ ũcio waciarĩtwo e mũtumumu hĩndĩ ya kerĩ makĩmwĩra atĩrĩ, Aria ma mbere ya Ngai, ithuĩ nĩtũũĩ atĩ mũndũ ũcio ũkũhingũrire maitho nĩ mwĩhia. Nake akĩmacokeria atĩrĩ, Niĩ ndiũĩ kana nĩ mwĩhia kana ti mwĩhia, no ũrĩa njũĩ nĩ atĩ mbere nyuma mũtumumu, no rĩu nĩndĩrona. Nao makĩmũũria atĩrĩ, Agwĩkire atĩa? Ningĩ-rĩ, akũhingũrire maitho atĩa? Nake akĩmacokeria atĩrĩ, Nĩndamwĩra ũhoro o ro rĩu, na mũtinathikĩrĩria. Mũrakĩenda kũigua rĩngĩ nĩkĩ? Kana o na inyuĩ nĩmũrakĩenda gũtuĩka arutwo ake? Nao Ayahudi makĩmũruma, makĩmwĩra atĩrĩ, Wee nĩwe mũrutwo wake, ithuĩ tũrĩ arutwo a Musa. Ithuĩ nĩtũũĩ atĩ Ngai nĩarĩirie Musa, no ũcio o na tũtiũĩ kũrĩa oimĩte. Nake mũndũ ũcio akĩmacokeria atĩrĩ, Kaĩ ũndũ ũcio ũkĩrĩ wa magegania-ĩ, atĩ mũtiũĩ kũrĩa oimĩte, na nĩahingũrire maitho! Nĩtũũĩ Ngai ndathikagĩrĩria ehia, Ngai athikagĩrĩria mũndũ ũrĩa ũmũheaga gĩtĩo na ũrĩa wĩkaga ũrĩa endaga. Kuuma rĩrĩa thĩ yombirũo, gũtirĩ kwaiguwo mũndũ o na ũmwe wanahingũra maitho ma mũndũ waciarĩtwo e mũtumumu. Tiga mũndũ ũyũ akorirũo oimĩte kwĩ Ngai, gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Nao Ayahudi magĩcokia atĩrĩ, Wee waciarirũo na ũkĩrererũo mehia-inĩ, na rĩu wee nĩwe ũrageria gũtũruta. Magĩkĩmũikania na nja. Ũtumumu wa kĩĩroho. Na rĩrĩ, Jesũ nĩaiguire atĩ nĩmaikĩtie mũndũ ũcio nja, na rĩrĩa aamuonire, akĩmũũria atĩrĩ, Wee-rĩ, nĩwĩtĩkĩtie Mũrũ wa Mũndũ? Nake mũndũ ũcio agĩcokia atĩrĩ, Mũthuri ũyũ, njĩĩra ũcio nũũ nĩgeetha ndĩmwĩtĩkie. Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩũrĩkĩtie kũmuona, na nĩwe ũraaria nake rĩu. Mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, Mwathani, nĩnjĩtĩkĩtie. Oiga ũguo akĩmũturĩria ndu. Nake Jesũ akiuga atĩrĩ, Niĩ ndokire gũkũ thĩ gũtuanĩra, nĩgeetha atumumu macooke kuona, nao arĩa monaga matuĩke atumumu. Nao Afarisai amwe arĩa maarĩ nake maigua akiuga ũguo, makĩmũũria atĩrĩ, Ũgũkĩenda kuuga atĩ o na ithuĩ tũrĩ atumumu? Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, Korwo mũrĩ atumumu, mũtingĩrĩ na wĩhia; ĩndĩ tondũ nĩmũroiga atĩ nĩmũrona, ũguo nĩ kuonania atĩ mũgũkuĩra o wĩhia-inĩ ũcio wanyu. Johana 10. Ngerekano ya mũrĩithi. Jesũ agĩkiuga atĩrĩ, Ngũmwĩra na ma atĩ, mũndũ ũrĩa ũhaicagĩrĩra rũgiri akaingĩra kiugũ kĩa ng'ondu, akaaga gũtoonyera kĩhingo-inĩ, nĩ mũici na nĩ mũtunyani. Ĩndĩ mũndũ ũrĩa ũingagĩra kĩhingo nĩwe mũrĩithi wa ng'ondu. Ũcio nĩahingũragĩrwo kĩhingo nĩ mũikaria wakĩo, nacio ikaigua mũgambo wake. Nake agagĩĩta ng'ondu ciake na marĩĩtwa macio, agaciumagaria. Oimagaria ciothe, agacoka agacitongoria, nacio ikamũrũmĩrĩra tondũ nĩciũĩ mũgambo wake. No rĩrĩ, itingĩrũmĩrĩra mũndũ itooĩ; handũ ha kũmũrũmĩrĩra, no imũũrĩre tondũ itiũĩ mũgambo wake. Jesũ agĩkĩmahe ũhoro na ngerekano ĩyo, no-o matiamenyire ũrĩa endaga kuuga. Jesũ mũrĩithi ũrĩa mwega. Thutha ũcio Jesũ agĩkĩmeera rĩngĩ atĩrĩ, Ngũmwĩra na ma atĩ, niĩ nĩ niĩ kĩhingo gĩa gũtoonyerwo nĩ ng'ondu. Arĩa othe mookire mbere yakwa nĩ aici na atunyani, na ng'ondu itiamaiguire. Niĩ nĩ niĩ kĩhingo; ũrĩa wothe ũtoonyagĩra harĩ niĩ nĩakahonoka, agatoonyaga na oimage na onage gĩa kũrĩa. Mũici okaga nĩgeetha aiye, orage o na athũkie. Niĩ njũkĩte nĩgeetha mũgĩe na muoyo na mũgĩe naguo kũna. Niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Mũrĩithi ũrĩa mwega nĩarutaga muoyo wake nĩ ũndũ wa ng'ondu. Rĩrĩa mũndũ wa kũrĩhwo, ũrĩa ũkoragwo atarĩ mũrĩithi, na ng'ondu ti ciake, ona njũi ĩgĩũka, atigaga ng'ondu akoora, nayo njũi ĩkanyiita ng'ondu na ĩgacihurunja. Mũndũ ũcio wa kũrĩhwo oraga nĩ tondũ we no mũndũ wa mũcaara, na ndarũmbũyanagia na ũhoro wa ng'ondu. Niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega; o ta ũrĩa Awa anjũũĩ, noguo o na niĩ O ta ũrĩa Awa anjũũĩ, noguo o na niĩ ndĩmũũĩ, na no taguo njũũĩ ng'ondu ciakwa, na o nacio nĩinjũũĩ, na nĩnjĩtĩkĩrĩte gũkua nĩ ũndũ wacio. Na rĩrĩ, ndĩ na ng'ondu ingĩ ciakwa itarĩ cia kiugũ gĩkĩ, na no mũhaka o nacio ndĩcirehe; nĩirĩigua mũgambo wakwa, na nĩirĩtuĩka cia rũũru rũmwe ciothe na igĩe na mũrĩithi ũmwe. Nĩ ũndũ ũcio Awa nĩanyendete, tondũ nĩanjĩtĩkĩrĩtie kũheana muoyo wakwa nĩgeetha njooke ndĩũiyũkie rĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkũndunya muoyo wakwa; nĩ niĩ ngũũheana na kwenda gwakwa. Ndĩ na ũhoti wa kũũheana na ũhoti wa kũũiyũkia rĩngĩ. Ũguo nĩguo Awa anjathĩte njĩke. Ayahudi makĩamũkana rĩngĩ nĩ ũndũ wa ndeto icio. Aingĩ ao makiuga atĩrĩ, E na ngoma na nĩ mũgũrũku, mũramũthikĩrĩria nĩkĩ? Arĩa angĩ makiuga atĩrĩ, Mũndũ wĩ na ngoma ndangĩheana ũhoro ta ũyũ. Ngoma ingĩtũma atumumu mahote kuona atĩa? Jesũ kũregwo. Na rĩrĩ, kwarĩ hĩndĩ ya heho, na thigũkũ ya gũtheria hekarũ nĩyathiiaga na mbere kũu Jerusalemu. Nake Jesũ agĩkorwo agĩceeraceera o hau gĩthaku-inĩ gĩa Solomoni kũu hekarũ-inĩ thĩinĩ. Nao Ayahudi magĩũka, makĩmũthiũrũrũkĩria, makĩmwĩra atĩrĩ, “Ũgũtũũra ũtũigĩte na nganja kinya rĩ? Twĩre ma kana wee nĩwe Mesia.” Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, “Nĩndĩkĩtie kũmwĩra, no inyuĩ mũtinjĩtĩkagia. Ciĩko iria njĩkaga na ũhoti wa Awa nĩcio cionanagia niĩ ndĩ ũ. Ĩndĩ inyuĩ mũtiĩtĩkagia, nĩ tondũ mũtirĩ ng'ondu ciakwa. Ng'ondu ciakwa nĩciiguaga mũgambo wakwa, nacio niĩ nĩndĩciũĩ, nacio nĩcinũmagĩrĩra. Niĩ nĩndĩciheaga muoyo wa tene na tene, itirĩ hĩndĩ ikoora, na gũtirĩ mũndũ o na ũmwe ũngĩhota gũciruta moko-inĩ makwa. Awa ũrĩa ũũheete cio nĩ mũnene gũkĩra andũ othe, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũciruta moko-inĩ make. Niĩ na Awa tũrĩ ũmwe.” Na aarĩkia kuuga ũguo, Ayahudi makĩoya mahiga rĩngĩ mamũhũre namo. Nake Jesũ akĩmooria atĩrĩ, “Tondũ nĩnjĩkĩte maũndũ maingĩ mega-rĩ, o marĩa Awa aahotithĩtie gwĩka mũkĩĩonagĩra-rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wa maũndũ macio mũrenda kũũhũũra na mahiga?” Nao Ayahudi makĩmũcookeria atĩrĩ, “Tũtirenda gũkũhũũra na mahiga nĩ ũndũ wa ũndũ o na ũmwe mwega, no nĩ tondũ wa kũruma Ngai. Wee ũrĩ mũndũ, na rĩu ũrenda gwĩtua Ngai.” Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, “Na githĩ gũtiandĩkĩtwo watho-inĩ wanyu ũrĩa Ngai oigire atĩ, ‘Inyuĩ mũrĩ ngai’? Atĩrĩrĩ, Maandĩko matingĩgararĩka. Angĩkorwo Ngai nĩetire arĩa maakinyĩirwo nĩ ũhoro wake ngai-rĩ, mwakĩhota kuuga atĩa atĩ nĩndaruma Ngai, tondũ nĩndoiga atĩ, ‘Ndĩ Mũrũ wa Ngai’? Hakwa mwene-rĩ, Awa mwene nĩwe waathuurire na akĩndũma gũkũ thĩ. Angĩkorwo ndĩraruta wĩra wa Awa-rĩ, mũtigakĩnjĩtĩkie. No angĩkorwo njĩkaga ũrĩa Awa endaga, o na mũngĩaga kũnjĩtĩkia niĩ mwene, nĩmũngĩĩtĩkagia ciĩko ciakwa, nĩgeetha mũmenye na mwĩtĩkie biũ atĩ Awa e thĩinĩ wakwa, na niĩ ndĩ thĩinĩ wake.” Nao Ayahudi makĩgeria o rĩngĩ ũrĩa mangĩmũnyiita, nowe akĩmonoka kuuma moko-inĩ mao, agĩĩthiĩra. Hĩndĩ ĩyo Jesũ agĩthiĩ rĩngĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Rũũĩ rwa Jorodani, kũrĩa Johana aabatithanagĩria o mbere, agĩikara kuo. Nao andũ aingĩ magĩũka kũrĩ we makiugaga atĩrĩ, “Johana ndaaringaga ciama, na maũndũ marĩa mothe oigire makoniĩ mũndũ ũyũ nĩ ma ma.” Nao andũ aingĩ kũu makĩmwĩtĩkia. Johana 11. Gĩkuũ kĩa Lazaro. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Lazaro, watũũraga itũũra rĩa Bethania, nake nĩarũarire. Kũu Bethania nĩkuo Mariamu na mwarĩ wa nyina Maritha maatũũraga. Ũyũ nĩ Mariamu ũrĩa waitĩrĩirie Mwathani maguta marĩa manungaga wega, agĩcooka akĩmũgiria magũrũ na njuĩrĩ yake. Mariamu ũyũ aarĩ wa nyina ũmwe na Lazaro ũcio warĩ mũrũaru. Mariamu na Maritha magĩtũmanĩra Jesũ akeerwo atĩrĩ, “Mwathani, mũrata waku nĩ mũrũaru.” Rĩrĩa Jesũ aiguire ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩ, “Mũrimũ ũyũ ti wa gũtũma Lazaro akue, no nĩ wa gũtũma Ngai agoocwo, nĩgeetha Mũrũ wa Ngai akumio.” Na rĩrĩ, Jesũ nĩendete Maritha o hamwe na mwarĩ wa nyina o na Lazaro. Kwoguo rĩrĩa aiguire atĩ Lazaro nĩ mũrũaru, akĩniina mĩthenya ĩngĩ ĩĩrĩ kũu aarĩ. Thuutha ũcio akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, “Ũkai tũcooke Judea.” Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, “Mũrutani, githĩ to matukũ manini mathiru kuuma rĩrĩa Ayahudi akuo marendaga gũkũhũũra na mahiga, na rĩu ũrenda gũcooka o kuo?” Nake Jesũ akiuga atĩrĩ, “Githĩ mũthenya ndũkoragwo na mathaa 12? Mũndũ o wothe ũthiiaga mũthenya ndahĩngagwo, amu nĩonaga ũtheri wa gũkũ thĩ. Ĩndĩ mũndũ ũrĩa ũthiiaga ũtukũ nĩahĩngagwo, nĩ tondũ ndarĩ na ũtheri.” Jesũ agĩthiĩ na mbere kwaria, akiuga atĩrĩ, “Mũrata witũ Lazaro nĩakomete, no nĩngũthiĩ kũmũũkĩria.” Nao arutwo makĩmũcookeria atĩrĩ, “Akorwo nĩ gũkoma akomete, nĩekũhona.” Ĩndĩ Jesũ endaga kũmeera atĩ Lazaro nĩ gũkua aakuĩte, no-o magĩĩciiria atĩ oigaga nĩ gũkoma toro. Agĩkĩmeera wega atĩrĩ, “Lazaro nĩakuĩte. No nĩngenete nĩ ũndũ wanyu tondũ ndirarĩ ho agĩkua. Ũkĩrai tũthiĩ kũrĩ we.” Nake Toma, ũrĩa wetagwo Wa-mahatha, akĩĩra arutwo acio angĩ atĩrĩ, “Rekei ithuothe tũthiĩ na Mũrutani, nĩguo tũgakuanĩre hamwe nake.” Jesũ nĩwe kũriũka o na muoyo. Na rĩrĩa Jesũ aakinyire, agĩkora atĩ Lazaro nĩarĩkĩtie gũthikwo na mĩthenya ĩna ĩgathira. Bethania yarĩ ta kilomita 3 kuuma Jerusalemu. Andũ aingĩ nĩmookĩte kũu gũcakaithia Maritha na Mariamu nĩ ũndũ wa gĩkuũ Wa gĩkuũ kĩa mũrũ wa nyina wao. Na rĩrĩ, rĩrĩa Maritha aiguire atĩ Jesũ nĩarooka, akiuma akĩmũtũnga, no Mariamu agĩtigwo nyũmba. Nake Maritha akĩĩra Jesũ atĩrĩ, Mwathani, korwo ũraarĩ gũkũ, mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire. No nĩnjũũĩ atĩ o na rĩu, kĩrĩa gĩothe ũngĩĩtia Ngai nĩegũkũhe. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Mũrũ wa maitũguo nĩakariũka. Maritha agĩcookia atĩrĩ, Nĩnjũũĩ atĩ nĩakariũka hĩndĩ ya kũriũka mũthenya wa mũthia. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie, o na akua, nĩagatũũra muoyo. Na ũrĩa wothe wĩ muoyo na nĩanjĩtĩkĩtie, ndarĩ hĩndĩ agakua. Wee nĩwĩtĩkĩtie ũguo? Maritha akiuga atĩrĩ, Ĩĩ Mwathani, niĩ nĩnjĩtĩkĩtie atĩ wee nĩwe Masaya, Mũrũ wa Ngai, ũrĩa ũroka thĩ. Jesũ gũita maithori. Maritha aigua ũguo agĩcoka agĩthiĩ agĩĩta mwarĩ wa nyina Mariamu handũ e wiki akĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani nĩoka na nĩarakũũria. Rĩrĩa Mariamu aiguire ũguo, akiuma na ihenya agĩthiĩ kũmũtũnga. No hĩndĩ ĩyo Jesũ ndakoretwo atonyete gĩcagi thĩinĩ, aarĩ o hau Maritha aamũtũngĩte. Nao Ayahudi arĩa maarĩ kũu nyũmba na Mariamu makĩmũcakaithia, makĩmũrũmĩrĩra rĩrĩa monire oima narua, tondũ meciragia athiĩ mbĩrĩra-inĩ kũrĩrĩra ho. Nake Mariamu agĩgĩkinya harĩa Jesũ aarĩ, aamuona akĩgũa magũrũ-inĩ make, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, korwo ũraarĩ gũkũ, mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire. Rĩrĩa Jesũ onire ũrĩa Mariamu na arĩa maarĩ nake maarĩraga, akĩringwo nĩ tha na agĩthĩnĩka ngoro, akĩmooria atĩrĩ, Mũmũthikĩte kũ? Mũmũthikĩte ha? Nao makĩmũcookeria makĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ũka ũkoone. Nake Jesũ agĩita maithori. Nao makiuga atĩrĩ, Onei ũrĩa aramwendete. Nao Ayahudi arĩa maarĩ ho makĩũrania atĩrĩ, Mũndũ ũyũ wahingũrire mũtumumu ũrĩa maitho-rĩ, githĩ ndangĩrahotire kũgiria Lazaro gũkua? Kũriũkio kwa Lazaro. Nake Jesũ agĩthiĩ agĩthĩnĩkaga ngoro mũno, agĩkinya mbĩrĩra-inĩ. Nayo yarĩ ngurunga, na nĩyakunĩkĩtwo na ihiga. Jesũ akiuga atĩrĩ, Eheriai ihiga. No Maritha mwarĩ wa nyina na ũcio wakuĩte akĩĩra Jesũ atĩrĩ, Mwathani, rĩu mbĩrĩra nĩĩranunga ũũru mũno, nĩ ũndũ aikarĩte mbĩrĩra-inĩ mĩthenya ĩna. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Githĩ ndikwĩrire atĩ korwo wetĩkia no wone riiri wa Ngai? Magĩgĩthengia ihiga. Jesũ akĩrora igũrũ akiuga atĩrĩ, Awa, nĩndagũcookeria ngaatho tondũ nĩũnjiguaga. Nĩnjũũĩ atĩ hingo ciothe nĩũnjiguaga, no nguuga ũguo nĩ ũndũ wa andũ aya me haha, nĩgeetha metĩkie atĩ nĩwe wandũmire. Oiga ũguo, agĩcooka akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Lazaro, uma! Nake Lazaro akiuma e muohe na ndamĩ moko na magũrũ o na akohwo rũtami ũthiũ. Jesũ akĩĩra andũ acio maarĩ nake atĩrĩ, Muohorei, mũreke athiĩ. Mũbango wa kũũraga Jesũ. Na rĩrĩ, Ayahudi aingĩ arĩa mookĩte gũceerera Mariamu rĩrĩa moonire ũrĩa Jesũ eeka, makĩmwĩtĩkia. No amwe ao magĩthiĩ kũrĩ Afarisai makĩmeera ũrĩa Jesũ ekĩte. Nao Afarisai maaheo ũhoro makĩũngana hamwe na athĩnjĩri-Ngai arĩa anene, magĩĩta kĩama makĩũria atĩrĩ, Tũgwĩka atĩa? Ta onei ũrĩa mũndũ ũyũ araringa ciama nyingĩ. Twareka athiĩ na mbere ũguo, andũ othe nĩmekũmwĩtĩkia, nao Aroma nĩmegũũka mathũkie hekarũ iitũ na rũrĩrĩ rwitũ. No mũndũ ũmwe wao wetagwo Kaifa, ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene mwaka ũcio, akĩmeera atĩrĩ, Kaĩ inyuĩ mũrĩ akĩĩgu-ĩ! Mũtikũmenya atĩ kaba mũndũ ũmwe akuĩre andũ handũ ha rũrĩrĩ ruothe rũniinwo? Ũndũ ũcio ndoigire eĩrĩte we mwene, tondũ aakĩrĩ mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene mwaka ũcio, nĩ kũratha aarathire atĩ Jesũ nĩagakuĩra rũrĩrĩ rwa Ayahudi, na to Ayahudi oiki, no nĩ geetha acookanĩrĩrie ciana cia Ngai iria ihurunjũkĩte ituĩke rũrĩrĩ rũmwe. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio anene a Ayahudi magĩthondeka mũbango wa ũrĩa mangĩmũũragithia. Kwoguo Jesũ ndacookire gũthiĩ kũu Judea akĩonithanagia. Oimire kũu agĩthiĩ bũrũri warĩ werũ-inĩ, itũũra-inĩ rĩetagwo Efiraimu, agĩikara kuo hamwe na arutwo ake. Hĩndĩ ĩyo gũgĩkorwo atĩ thigũkũ ya Ayahudi ya Bathaka nĩyakuhĩrĩirie, na andũ aingĩ nĩmathiiaga Jerusalemu nĩ ũndũ wa gwĩtheria mbere ya thigũkũ gũkinya. Nao nĩmacaragia Jesũ. na marũngiĩ hekarũ thĩinĩ, makoranagia atĩrĩ, Ũgwĩciria atĩa? Kana hihi ndegũũka thigũkũ-inĩ? Nao athĩnjĩri-Ngai arĩa anene o na Afarisai nĩmaathanĩte atĩ mũndũ ũrĩa ũkũmenya kũrĩa Jesũ arĩ, athiĩ akameere, nĩ getha mamũnyite. Johana 12. Jesũ gũitĩrĩrio maguta e Bethania. Na rĩrĩ, rĩrĩa Bathaka yatigarĩtie mĩthenya 6 ĩkinye, Jesũ agĩthiĩ Bethania mũciĩ kwa Lazaro, ũrĩa aariũkĩtie kuuma kũrĩ akuũ. Nakuo agĩthondekerwo irio cia hwaĩ-inĩ. Nake Maritha nĩateithagĩrĩria kũheana irio. Lazaro aarĩ ũmwe wa arĩa maikarĩte na Jesũ metha-inĩ. Nake Mariamu akĩoya cuba ya maguta yarĩ na maguta manungaga wega ma goro mũno, agĩitĩrĩria Jesũ magũrũ, agĩcoka akĩmũgiria na njuĩrĩ yake. Naguo mũnungo mwega wa maguta macio ũkĩiyũra nyũmba yothe. No mũrutwo ũmwe wa Jesũ, na nĩwe Judasi Mũisikariota, ũrĩa wacokire kũmũkunyanĩra, akĩũria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ kĩagiria maguta maya mendio dinari 300 iheo athĩni? Ĩndĩ ndoigire ũguo nĩ tondũ wa kũrĩrĩra athĩni, no nĩ tondũ aarĩ mũici. Nĩwe wakuuaga mondo ya mbeca, na nĩaiyaga imwe akahũthagĩra we mwene. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, Tigana nake, rekei aige kĩrĩa enakĩo o nginya mũthenya wa mathiko makwa. Amu arĩa athĩni mwĩ nao hĩndĩ ciothe, no niĩ mũtirĩkoragwo na niĩ hĩndĩ ciothe. Mũbango wa kũũraga Lazaro. Na rĩrĩ, rĩrĩa Ayahudi maiguire atĩ Jesũ e Bethania, magĩthiĩ kuo marĩ gĩkundi kĩnene. Ti ũndũ wa Jesũ tu watũmire mathiĩ kuo, no nĩgetha mathiĩ makĩonaga Lazaro ũrĩa wariũkĩtio kuuma kũrĩ akuũ nĩ Jesũ. Kwoguo athĩnjĩri-Ngai arĩa anene magĩthondeka mũbango wa kũũraga Lazaro o nake. Amu Ayahudi aingĩ maamenya ũrĩa Lazaro ekĩtwo, nĩmaregaga ũhoro wa athĩnjĩri-Ngai magetĩkia Jesũ. Jesũ kũingĩra Jerusalemu na ndũhiũ. Na mũthenya ũyũ ũngĩ, andũ aingĩ arĩa mookĩte thigũkũ ya Bathaka makĩigua atĩ Jesũ nĩokaga Jerusalemu. Magĩgĩkuua mathĩgĩ ma mĩkĩndũ, magĩthiĩ kũmũtũnga makĩanagĩrĩra atĩrĩ, Hosana! Kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgũũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani! Kũrathimwo nĩ Mũthamaki wa Isiraeli! Nake Jesũ akĩona njaũ ya ndigiri, akĩmĩikarĩra igũrũ, o ta ũrĩa Maandĩko moigĩte. Tigai gwĩtigĩra inyuĩ andũ a itũũra rĩa Zayuni, onei mũthamaki wanyu nĩarooka, aikarĩire njaũ ya ndigiri. Arutwo ake matigana kũmenya gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo, no thutha rĩrĩa aarĩkirie kũgoocithio, makĩririkana ũrĩa ũhoro wake waandĩkĩtwo, atĩ nĩmakamwĩka maũndũ macio, na nomo ekirwo. Nao andũ arĩa maarĩ nake, rĩrĩa eetire Lazaro kuuma mbĩrĩra-inĩ, akĩmũriũkia kuuma kũrĩ akuũ, nĩmathiĩte makeera andũ ũrĩa ekĩte. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire andũ othe mamũtũnge, tondũ andũ nĩmaiguĩte ũhoro wa kĩama kĩu aaringĩte. Nao Afarisai makĩĩrana atĩrĩ, Ta kĩonei, tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka, andũ othe nĩmamũrũmĩrĩire. Angiriki amwe gũcaria Jesũ. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ Angiriki amwe maatwaranĩte na andũ arĩa mookĩte gũthathaiya Ngai kũu Jerusalemu hĩndĩ ya thigũkũ. Nao magĩthiĩ harĩ Filipu ũrĩa woimĩte Bethisaida thĩinĩ wa Galilii, makĩmwĩra atĩrĩ, Mũthuri ũyũ, tũkwenda kuona Jesũ. Nake Filipu agĩthiĩ akĩĩra Anderea ũhoro ũcio, nao eerĩ magĩthiĩ makĩĩra Jesũ. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, Ihinda nĩ ikinyu rĩa Mũrũ wa Mũndũ agoocithio. Ngũmwĩra na ma atĩ, mbegũ ya ngano ĩngĩaga kũgũa tĩĩri-inĩ na ĩkue, ĩgũtũũra ĩ iiki; no ĩngĩkua, hĩndĩ ĩyo nĩĩgũciara mbegũ nyingĩ. Mũndũ o wothe ũrĩa wendete muoyo wake nĩakaũte, ĩndĩ ũrĩa wothe ũthũũrĩte muoyo wake e gũkũ thĩ nĩakaũtũũria muoyo-inĩ wa tene na tene. Ũrĩa wothe ũkwenda kũndungatĩra no mũhaka anũmĩrĩre, nĩgeetha harĩa ndĩ, ndungata yakwa ĩrĩkoragwo ĩrĩ ho o nayo. Mũndũ o wothe ũndungatagĩra nĩarĩheagwo gĩtĩĩo nĩ Awa. Jesũ kwaria ũhoro wa gĩkuũ gĩake. Rĩu ngoro yakwa nĩĩrathĩnĩka mũno, ĩndĩ ngũkiuga atĩa? Njuge atĩ Awa ndũkareke ihinda rĩrĩ rĩnginyĩrĩre? Aca, tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire njũke, nĩgeetha nginyĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ. Awa, goocithia rĩĩtwa rĩaku. Na hĩndĩ ĩyo mũgambo ũkiuma na igũrũ ũkiuga atĩrĩ, Nĩndĩrĩgoocithĩtie na no ngũrĩgoocithio rĩngĩ. Nao andũ arĩa maarũngiĩ hau maigua mũgambo ũcio, amwe makiuga atĩrĩ, Macio nĩ marurumĩ; nao arĩa angĩ makiuga atĩrĩ, Mũraika nĩamwarĩria. Ĩndĩ Jesũ akĩmeera atĩrĩ, Mũgambo ũcio ndũnaaria nĩ ũndũ wakwa, no nĩ ũndũ wanyu. Rĩu nĩ hĩndĩ thĩ ĩno ĩgũtuĩrwo; rĩu nĩ hĩndĩ mũnene wa gũkũ thĩ egũikio nja. Niĩ ndarĩkia kũhaicio igũrũ nyume gũkũ thĩ, Niĩ ndarĩkia kũhaicio igũrũ nyume gũkũ thĩ, nĩngaguucĩrĩria andũ othe harĩ niĩ. Akiuga ũguo, endaga kuonania ũrĩa erekeire gũkua. Nao andũ magĩcokia atĩrĩ, Ithuĩ tũiguĩte kuuma watho-inĩ atĩ Mesia nĩ wa gũtũũra tene na tene. Nĩ atĩa ũguo ũgũkiuga atĩ Mũrũ wa Mũndũ nĩakahaicio igũrũ? Mũrũ wa Mũndũ ũcio nũũ? Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, Ũtheri nĩũgũkorwo gatagatĩ-inĩ kanyu kwa ihinda. Nĩ ũndũ ũcio thiiagai rĩrĩa mwĩ na ũtheri, nĩgeetha mũtikae gũkorererwo nĩ nduma. Amu mũndũ ũrĩa ũthiiaga na nduma ndamenyaga kũrĩa arathiĩ. Gĩĩtĩkiei ũtheri rĩrĩa mwĩ naguo, nĩgeetha mũtuĩke ciana cia ũtheri. Andũ kwaga gwĩtĩkia. Jesũ arĩkia kuuga ũguo, akiuma hau akĩmehitha agĩthiĩ. O na gũtuĩka nĩaringĩte ciama icio ciothe andũ acio makĩĩonagĩra-rĩ, matiigana kũmwĩtĩkia, nĩgeetha ciugo iria ciaririo nĩ mũnabii Isaia ihinge rĩrĩa oigire atĩrĩ, Mwathani, nũũ wetĩkirie ũhoro ũrĩa twaheanire? Nũũ Mwathani aaguũrĩirie hinya wake? Nĩ ũndũ ũcio matingĩamwĩtĩkirie, amu Isaia nĩoigĩte handũ hangĩ atĩ Ngai nĩamatuĩte atumumu na akoomia ngoro ciao, nĩgeetha matikae kuona na maitho mao, o na kana mataũkĩrwo ngoro-inĩ ciao, manjookerere ndĩmahonie. Isaia oigire ũguo tondũ nĩonete riiri wa Jesũ, nake agĩkĩheana ũhoro wake. O na kũhaana ũguo, anene aingĩ a Ayahudi nĩmetĩkĩtie Jesũ, no tondũ nĩmetigagĩra Afarisai, nĩmaremagwo nĩ kwaria ũhoro wake makĩiguagwo, nĩguo matikaingatwo thunagogi-inĩ. O mendete kũganwo nĩ andũ makĩria ya kũganwo nĩ Ngai. Ituĩro rĩkoima ciugo-inĩ cia Jesũ. Nake Jesũ akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie to niĩ etĩkĩtie, etĩkĩtie o na ũrĩa wandũmire. Na rĩrĩ, ũrĩa wothe ũnyonaga onaga ũrĩa wandũmire. Niĩ njũkĩte ndĩ ũtheri wa thĩ, nĩgeetha mũndũ o wothe ũkũnjĩtĩkia ndakae gũikara nduma-inĩ. Mũndũ angĩigua ciugo ciakwa na arege gũcirũmĩrĩra, ndingĩmũtuĩra, amu niĩ ndiokire gũtuĩra andũ, no ndokire kũhonokia andũ. Ũrĩa wothe ũkũrega kũnyamũkĩra o na arege gwĩtĩkia ciugo ciakwa, nĩ harĩ ũrĩa ũkaamũtuĩra. Ũhoro ũrĩa niĩ ndĩmũheete inyuĩ nĩguo ũgaatuĩka wa kũmũtuĩra mũthenya wa mũthia, amu ndimũheete ũhoro na ũhoti wakwa niĩ mwene. Awa ũrĩa wandũmire nĩwe wanjathire ũrĩa ngwaria na nguuga. Nĩnjũũĩ atĩ watho wake nĩguo muoyo wa tene na tene. Nĩ ũndũ ũcio ũhoro ũrĩa heanaga nĩ ũrĩa Awa anjathĩte heanage. Johana 13. Jesũ gũthambia arutwo ake nyarĩrĩ. Na rĩrĩ, gũtigaire mũthenya ũmwe thigũkũ ya Bathaka ĩkinye, Jesũ nĩamenyete atĩ ihinda rĩake rĩa kuuma gũkũ thĩ athiĩ kũrĩ Ithe nĩ ikinyu. Nake nĩendete andũ ake arĩa maarĩ gũkũ thĩ, na aamendete kũna. Na rĩrĩa Jesũ na arutwo ake maarĩĩaga irio cia hwaĩ-inĩ, ngoma nĩarĩkĩtie gwĩkĩra ngoro ya Judasi mũrũ wa Simoni Mũisikariota meciiria ma gũkunyanĩra Jesũ. Nake Jesũ nĩamenyaga atĩ Ithe nĩamũheete indo ciothe, akamenya atĩ oimĩte kwĩ Ngai na nokuo acookaga. Kwoguo agĩũkĩra, akĩruta nguo yake ya igũrũ, agĩcooka akĩĩoha taurũ njohero. Agĩcooka agĩĩkĩra maaĩ kĩraĩ, akĩambĩrĩria gũthambia arutwo ake nyarĩrĩ, akĩmagiragia na taurũ ĩyo eyohete njohero. Rĩrĩa Simoni Petero aakinyĩrĩirwo, akĩũria Jesũ atĩrĩ, Wee Mwathani nĩwe ũgũthambia nyarĩrĩ? Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, Wee rĩu ndũramenya ũrĩa ndĩrenda. Wee rĩu ndũramenya ũrĩa ndĩreka, no nĩũrĩmenya thutha-inĩ. Petero akĩmwĩra atĩrĩ, Wee ndũrĩ hĩndĩ ũngĩĩthambia nyarĩrĩ. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Ndaga gũgũthambia, ndũrĩ mũrutwo wakwa. Simoni Petero agĩkĩmũcookeria atĩrĩ, Mwathani, gĩtige gũthambio nyarĩrĩ ciiki, thambia o na moko o na mũtwe. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Mũndũ ũrĩkĩtie gwĩthamba mwĩrĩ ndabatairio nĩ gwĩthamba hangĩ, tiga o nyarĩrĩ ciiki, tondũ akoragwo e mũtheru guothe. Na rĩrĩ, o na inyuĩ mũrĩ atheru, no ti inyuothe. Tondũ Jesũ nĩamenyaga ũrĩa ũkũmũkunyanĩra, nĩkĩo oigire atĩ, Mũtirĩ atheru inyuothe. Jesũ arĩkia kũmathambia nyarĩrĩ, agĩcokia nguo yake igũrũ, agĩcooka agĩikara thĩ harĩa aarĩ mbere. Hĩndĩ ĩyo akĩmooria atĩrĩ, Nĩmwamenya ũndũ ũcio ndamwĩka? Mũnjĩtaga Mũrutani na Mwathani, na mũtihĩtagia hĩndĩ ĩrĩa mũkũnjĩta ũguo, amu ũguo nĩguo ndĩ. Angĩkorwo niĩ ndĩ Mwathani na Mũrutani wanyu-rĩ, nĩndamũthambia nyarĩrĩ, na no mũhaka o na inyuĩ mũthambanagie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Gĩkĩ nĩ kĩonereria ndamũhe, nĩgetha o na inyuĩ mwĩkanage ũguo niĩ ndamwĩka. Ngũmwĩra na ma atĩ, ngombo ti nene kũrĩ mũmĩathi, kana mũtũmwo agakĩra mũmĩtũmi. Tondũ nĩ mwarĩkia kũmenya maũndũ macio, nĩ mũrĩgĩaga na kĩrathimo kĩnene rĩrĩa mũrĩmekaga. Ndiraria ũhoro wanyu inyuothe, amu nĩnjũĩ arĩa thuurĩte, no rĩrĩ, maandĩko no mũhaka mahinge harĩa herĩtwo atĩrĩ, ũrĩa tũrarĩanagĩra thani ĩmwe nake nĩangarũrũkĩte. Ndamwĩra ũhoro o mbere ũtanekĩka, nĩgeetha rĩrĩa ũgeekĩka mũgeetĩkia atĩ niĩ nĩ niĩ ũrĩa we. Ngũmwĩra na ma atĩ, ũrĩa wothe wamũkagĩra mũndũ ũrĩa ndũmĩte nĩ niĩ amũkagĩra, na ũrĩa ũnyamũkagĩra nĩ ũrĩa wandũmire amũkagĩra. Jesũ kuuga ũrĩa agakunyanĩrwo. Na rĩrĩ, Jesũ arĩkia kuuga ũguo, agĩtangĩka ngoro, akiumbũra akiuga atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ ũmwe wanyu nĩekũngunyanĩra. Nao arutwo makĩrorana magegete mũno, marigĩtwo nũũ aaragia ũhoro wake. Na rĩrĩ, ũmwe wa arutwo ake ũrĩa Jesũ endete aarĩ o hau etiranĩtie na gĩthũri kĩa Jesũ. Kwoguo Simoni Peter akĩheneria mũrutwo ũcio, akĩmwĩra atĩrĩ, ta mũũrie nũũ ũcio araria ũhoro wake. Nake mũrutwo ũcio aarĩ o hau gĩthũri-inĩ kĩa Jesũ, akĩmũũria atĩrĩ, nũũ ũcio Mwathani? Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, nĩ ũrĩa ngũnengera mũgate ũyũ ndarĩkia gũtobokia mũcũthi-inĩ. Agĩkĩoya gĩcunjĩ kĩa mũgate, agĩgĩtobokia mũcũthi-inĩ, agĩkĩnengera Judasi mũrũ wa Simoni Mũisikariota. Nake Judasi oya mũgate ũcio, Caitani akĩingĩra thĩinĩ wake. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ũrĩa ũgwĩka, ĩka narua. No arĩa maarĩ hau metha-inĩ gũtiarĩ wamenyire kĩrĩa gĩatũmire Jesũ ere Judasi ũguo. Ĩndĩ tondũ Judasi nĩwe wakuaga mondo ya mbeca, arutwo amwe magĩciria atĩ Jesũ amwĩra athiĩ akagũre indo iria ibatarainie cia thigũkũ, kana hihi akahe athĩni kĩndũ. Na rĩrĩ, arĩkia kuoya mũgate, akiuma nja na ihenya. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ ũtukũ. Rĩathani rĩrĩa rĩerũ. Na rĩrĩ, Judasi oima, Jesũ akiuga atĩrĩ, rĩu Mũrũ wa Mũndũ nĩagocithĩtio, nake Ngai nĩagocithĩtio e thĩinĩ wake. Angĩkorwo Ngai nĩagocithĩtio e thĩinĩ wake-rĩ, o nake Ngai nĩekũmũgocithia e thĩinĩ wake, na amũgocithie o narua. Ciana ciakwa, niĩ ngũkorwo na inyuĩ o ihinda inini. Nĩmũkanjaria, ngũmwĩra o ta ũrĩa nderire Ayahudi atĩ, kũrĩa ngũthiĩ mũtingĩhota gũũka. Na rĩu nĩngũmũhe rĩathani rĩerũ, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete, o ũguo mwendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mũngĩendana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, hĩndĩ ĩyo andũ othe nĩmarĩmenyaga atĩ mũrĩ arutwo akwa. Petero kwĩrwo atĩ nĩarĩkana Jesũ. Na rĩrĩ, Simoni Peter akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, kaĩ ũrathiĩ kũ? Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, kũrĩa ngũthiĩ ndũngĩhota kũnũmĩrĩra rĩu, no thutha-inĩ nĩũkanũmĩrĩra. Nake Petero akĩmũcookeria atĩrĩ, Mwathani, nĩ kĩĩ gĩkũgiria rĩu hote gũkũrũmĩrĩra? Niĩ no ndute muoyo wakwa nĩ ũndũ waku. Nake Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, atĩ no ũrute muoyo waku nĩ ũndũ wakwa? Ndakwĩra atĩrĩ na ma, ngũkũ ĩtanakũga nĩũrĩngaana gatatũ. Johana 14. Jesũ nĩwe njĩra ya gũthiĩ kũrĩ Awa. Jesũ akĩmeera atĩrĩ, mũtigatangĩke ngoro, ĩtĩkiai Ngai, o na niĩ mũnjĩtĩkie. Mũciĩ kwa Awa kwĩna ciikaro nyingĩ, korwo tiguo kũhaana-rĩ, no anga ingĩamwĩra atĩ ndathiĩ kũmũthondekera handũ. No ndarĩkia gũthiĩ na ndamũthondekera handũ, nĩngacooka njũke ndĩmũiyĩre ndĩmũtware gwakwa, nĩgeetha o na inyuĩ mũikarage o harĩa niĩ ndĩ. Na rĩrĩ, njĩra ya gũthiĩ kũrĩa ngũthiĩ nĩmũmĩũĩ. Toma akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũrathiĩ, tũngĩkĩhota kũmenya njĩra atĩa? Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra, na nĩ niĩ ũhoro wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũkinyaga kwĩ Awa atagereire harĩ niĩ. Korwo nĩmũmenyete-rĩ, nĩmũngĩmenyete o na Awa. Na rĩrĩ, kuuma rĩu nĩmũmũũĩ na nĩmũmuonete. Filipu akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tuonie Thoguo na nĩtũkũiganĩra. Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, Filipu, ndũire na inyuĩ ihinda rĩrĩ rĩothe na ndũrĩ wamenya? Mũndũ wothe ũnyonete nĩonete Awa. Nĩ kĩĩ gĩgũtũma wee ũnjĩĩre ndĩmuonie Awa? Wee Filipu ndwĩtĩkĩtie atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa Awa, nake Awa e thĩinĩ wakwa? Maũndũ marĩa mothe ndĩmwĩrĩte, ti niĩ ngoragwo ndĩĩrĩte, no nĩ Awa ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wakwa nĩwe ũrutaga wĩra wake, nĩwe ũrutaga mawĩra make. Ĩtĩkiai atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa Awa, nake Awa e thĩinĩ wakwa. Mwarega ũguo-rĩ, gĩĩtĩkiei nĩ ũndũ wa ciĩko iria njĩkaga. Ngũmwĩra na ma atĩ ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie nĩageka ciĩko ta iria njĩkaga, o na nĩageka ciĩko nene makĩria ma ũguo. Amu niĩ ndĩrathiĩ kũrĩ Awa. Na rĩrĩ, ũndũ o wothe ũrĩa mũkaahooya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, nĩngawĩka, nĩgeetha Awa agoocithio thĩinĩ wa Mũriũ. Mwahooya ũndũ o na ũrĩkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, nĩndĩrĩwĩkaga. Kwĩrũrwo Roho Mũtheru. Angĩkorwo nĩmũnyendete, nĩmũrĩathĩkagĩra maathani makwa. Na niĩ nĩngũhooya Awa, nake nĩekũmũhe mũteithia ũngĩ, nĩgeetha atũũranie na inyuĩ nginya tene na tene. Ũcio nĩwe Roho ũrĩa ũguũranagĩria ũhoro wa ma wa Ngai. Andũ a thĩ matingĩhota kũmwamũkĩra, amu matimuonaga o na kana makamũmenya. Amu matimuonaga o na kana makamũmenya. Ĩndĩ inyuĩ nĩmũmũũĩ, tondũ atũũranagia na inyuĩ o na e thĩinĩ wanyu. Niĩ ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai, amu nĩngacooka kũrĩ inyuĩ. No ihinda inini itigaru andũ a thĩ matige gũcooka kũnyona, no inyuĩ nĩmũrĩnyonaga, tondũ ngũtũũra muoyo, o na inyuĩ no mũgũtũũra muoyo. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũthenya ũcio ũgaakinya, nĩmũkamenya atĩ ndĩ thĩinĩ wa Awa, o na atĩ inyuĩ mũrĩ thĩinĩ wakwa, na niĩ ndĩ thĩinĩ wanyu. Mũndũ ũrĩa wothe wamũkagĩra maathani makwa na akamathĩkĩra, ũcio nĩwe ũnyendete. Nake Awa nĩarĩendaga ũrĩa wothe ũnyendete, o na niĩ nĩndĩrĩmwendaga na ndĩmwĩonithanagie. Nake Judasi, no ti ũrĩa Mũisikariota, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, gũkaahoteka atĩa wĩonithanagie kũrĩ ithuĩ na ti kwĩ andũ a thĩ? Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, Ũrĩa wothe ũnyendete nĩarĩathĩkagĩra ũrutani wakwa, nake nĩarĩendagwo nĩ Awa, na niĩ na Awa nĩtũrĩũkaga kũrĩ we tũikaranagie nake. Nake ũrĩa wothe ũtanyendete ndathĩkagĩra ũrutani wakwa, naguo ũrutani ũrĩa mũiguaga kuuma kũrĩ niĩ ti wakwa niĩ mwene, no nĩ wa Awa ũrĩa wandũmire. Ndamwĩra maũndũ maya rĩu ndĩ hamwe na inyuĩ. No rĩrĩ, Mũteithia, na nĩwe Roho Mũtheru, ũrĩa mũgaatũmĩrwo nĩ Awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, nĩakamũruta maũndũ mothe, na amũhotithie kũririkana ũrĩa wothe ndamwĩra. Thayũ nĩguo ngũmũtigĩra, thayũ wakwa nĩguo ndamũhe, no ndikũmũhe thayũ ta ũrĩa andũ a thĩ maheanaga. Mũtigatangĩke ngoro, o na kana mũigue guoya. Inyuĩ nĩmwaigua ngĩmwĩra atĩ nĩngũthiĩ ndĩmũtige, no nĩngacooka njũke rĩngĩ kũrĩ inyuĩ. Korwo nĩmũnyendete, nĩmũngĩakena, tondũ ngũthiĩ kũrĩ Awa, amu Awa nĩ mũnene kũrĩ niĩ. Ndamwĩra maũndũ macio matanekĩka nĩgeetha rĩrĩa magekĩka mũgetĩkia. Ndingĩhota kwaria maũndũ maingĩ na inyuĩ, nĩ amu mũnene wa gũkũ thĩ nĩarooka. We ndarĩ na hinya wa kũnjatha, no rĩrĩ, njĩkaga o ũrĩa Awa anjathĩte, nĩgeetha andũ mamenye atĩ nĩnyendete Awa. Ũkĩrai tũthiĩ. Johana 15. Jesũ nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma. Niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake Awa nĩwe mũrĩmĩri. Rũhonge o ruothe rwĩ thĩinĩ wakwa rũtaciaraga matunda, arũtinagia akarũte, naruo rũrĩa ruothe rũciaraga nĩarũcehaga nĩgeetha rũciarage matunda maingĩ. Inyuĩ rĩu mũrĩ atheru nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndanamũhe. Ikaragai thĩinĩ wakwa, na niĩ nĩndĩikaraga thĩinĩ wanyu. O ta ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara matunda rũtarĩ mũthabibũ-inĩ, ũguo noguo o na inyuĩ mũtangĩhota gũciara matunda mũtaikarĩte thĩinĩ wakwa. Nĩ niĩ mũthabibũ, na inyuĩ mũrĩ honge. Ũrĩa wothe ũgũikara thĩinĩ wakwa, na niĩ thĩinĩ wake, nĩarĩciaraga matunda maingĩ, amu mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka mũtarĩ hamwe na niĩ. Ũrĩa wothe ũtegũikara thĩinĩ wakwa nĩegũteo, ome o ta rũhonge. Honge ta icio ciũnganagio igaikio mwaki-inĩ ikahĩa. No mwaikara thĩinĩ wakwa, nacio ciugo ciakwa ciikare thĩinĩ wanyu, nĩmũrĩĩkagĩrwo ũndũ o wothe ũrĩa mũrĩhooyaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩgoocithia Awa no mũciarage matunda maingĩ, naguo ũndũ ũcio nĩũrĩonanagia atĩ mũrĩ arutwo akwa. O ta ũrĩa Ithe witũ anyendete, noguo na inyuĩ ndĩmwendete. Gĩikaragei thĩinĩ wa wendo wakwa. Na rĩrĩ, mwathĩkĩra maathani makwa, nĩmũrĩikaraga wendo-inĩ wakwa, o ta ũrĩa niĩ njathĩkagĩra maathani ma Awa, ngaikaraga wendo-inĩ wake. Ndamwĩra maũndũ macio nĩguo mũgĩe na gĩkeno ta kĩrĩa ndĩ nakĩo, na nĩgeetha gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Narĩo rĩathani rĩakwa nĩ rĩrĩ, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete inyuĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩ na wendani mũnene gũkĩra ũyũ, atĩ mũndũ no arute muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. Inyuĩ mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, mũrĩ arata akwa. Ndigũcooka kũmwĩta ndungata rĩngĩ, Amu ndungata ndĩkoragwo ĩkĩmenya ũrĩa mũmĩathi areka. Ndĩmwĩtaga arata, nĩ tondũ nĩndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte kuuma kũrĩ Awa. Ti inyuĩ mwathuurire, nĩ niĩ ndamũthuurire, na ngĩmũtũma mũthiĩ mũgaciare maciaro maingĩ marĩa ma gũtũũra. Nake Awa nĩarĩmũheaga kĩrĩa gĩothe mũrĩmũhooyaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa. Ndakĩmwatha atĩrĩ, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rũmena rwa andũ. Andũ a thĩ mangĩmũmena-rĩ, ririkanagai atĩ matanamũmena nĩ niĩ maambire kũmena. Korwo mũrĩ a thĩ, andũ no mamwende. No tondũ inyuĩ mũtirĩ a thĩ, na nĩndĩmũthuurĩte kuuma gũkũ thĩ, nĩkĩo andũ a thĩ mamũmenete. Ririkanai ũrĩa ndamwĩrire atĩ, ngombo ti nene gũkĩra mũmĩathi. Angĩkorwo niĩ nĩmanyaririre-rĩ, o na inyuĩ no makaamũnyarira. Angĩkorwo nĩmaathĩkĩire ũrutani wakwa-rĩ, o na wanyu nĩmakawathĩkĩra. Maũndũ macio mothe makaamwĩka tondũ mũrĩ akwa na mũtiũĩ ũrĩa wandũmire. Korwo ndiokire na ngĩmahe ũhoro, matingĩagĩire na mehia, no rĩu matirĩ na kĩĩgwatio kĩa mehia mao. Ũrĩa wothe ũthũire nĩathũire o na Awa. Korwo mationire ciama iria ndaringire gatagatĩ-inĩ kao, o na iria gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ waringa, matingĩgatuuo ehia. No kũhaana atĩrĩ, nĩmonete ũrĩa ndeekire, na nĩmathũũrĩte o na magathũũra Awa. Naguo ũndũ ũcio nĩ wa gũtũma ciugo ici ihingio iria ciandĩkĩtwo watho-inĩ wao atĩ, ‘Maathũũrire o ũguo tũhũ.’ No rĩrĩa Mũteithia agooka, ũrĩa ngaamũtũmĩra kuuma kũrĩ Awa, na nĩwe Roho ũrĩa ũguũranagĩria ũhoro wa ma wa Ngai, o we ũrĩa uumaga kũrĩ Awa, we nĩakaheana ũira wakwa, o na inyuĩ nĩmũkaheana ũira wakwa, tondũ nĩmũkoretwo hamwe na niĩ kuuma o kĩambĩrĩria. Johana 16. Ndamwĩra maũndũ macio nĩgeetha mũtikanatigithĩrie kũrũmia wĩtĩkio wanyu. Nĩmakũmũingata kuuma thunagogi-inĩ, na ihinda nĩrĩgakinya rĩrĩa mũndũ o wothe ũrĩa ũkaamũũraga inyuĩ agaakorwo agĩciiria atĩ agĩĩka ũguo nĩ Ngai aratungatĩra. Makaamwĩka maũndũ macio mothe nĩ tondũ niĩ matiigana kũũmenya, o na kana makĩmenya Awa. No ndamwĩra maũndũ macio nĩguo rĩrĩa ihinda rĩgaakinya rĩa kũmwĩka maũndũ macio, mũkaaririkana atĩ nĩndamwĩrĩte ũguo. Wĩra wa Roho Mũtheru. Ndiamwĩrire maũndũ macio kuuma o kĩambĩrĩria-inĩ, tondũ ndĩraikaraga hamwe na inyuĩ. No rĩu nĩngũthiĩ kũrĩ ũrĩa wandũmire, na gũtirĩ o na ũmwe wanyu ũranjũria ndĩrathiĩ kũ. Tondũ rĩu nĩndamwĩra maũndũ macio, ngoro cianyu nĩciyũrĩtwo nĩ kĩeha. Ĩndĩ ndĩramwĩra ũhoro wa ma, atĩ nĩ kwagĩrĩire thiĩ, amu ingĩaga gũthiĩ, mũtingĩreherwo Mũteithia. No ndathiĩ, nĩngamũtũma kũrĩ inyuĩ. Nake rĩrĩa agooka, nĩakonia andũ a thĩ ũrĩa mahĩtĩtie ũhoro-inĩ wa mehia, ũthingu, o na ũhoro-inĩ wa ciira. Nĩmahĩtĩtie ũhoro-inĩ wa mehia tondũ matinjĩtĩkĩtie. Nĩmahĩtĩtie ũhoro-inĩ wa ũthingu tondũ ngũthiĩ kũrĩ Awa na mũtigũcooka kũnyona. Ningĩ nĩmahĩtĩtie ũhoro-inĩ wa ciira tondũ mũnene wa gũkũ thĩ nĩarĩkĩtie gũtuĩrwo. Ndĩ na maũndũ mangĩ maingĩ ma kũmwĩra, no mũtingĩhota kũmomĩrĩria rĩu. No rĩu Roho ũrĩa ũguũranagĩria ũhoro wa ma wa Ngai agooka, nĩakamũtongoria maũndũ-inĩ mothe ma ũũma. We ndakaaragia na ũhoti wake we mwene, no akaaragia ũhoro wa maũndũ marĩa aiguĩte, na nĩakamwĩra ũhoro wa maũndũ marĩa magooka. Nĩakangoocithia, nĩ ũndũ akaamũkinyagĩria o ũhoro ũrĩa arutĩte kuuma kũrĩ niĩ. Kĩrĩa gĩothe Awa e nakĩo nĩ gĩakwa, nĩkĩo ndamwĩra atĩ Roho akaamũkinyagĩria o ũhoro ũrĩa arutĩte kuuma kũrĩ niĩ. Kĩeha na gĩkeno. Thutha wa ihinda inini mũtigũcooka kũnyona, no thutha wa ihinda inini nĩmũrĩnyona. Na hamwe a arutwo ake makĩũrania atĩrĩ, ũguo nĩ kuuga atĩa? Aratwĩra atĩ thutha wa ihinda inini tũtigũcooka kũmuona, na thutha wa ihinda inini nĩtũrĩmuona. Ningĩ akoiga atĩ nĩ tondũ ngũthiĩ kũrĩ Awa. Akiuga ihinda inini arenda kuuga atĩa? Ithuĩ tũtiramenya ũrĩa arenda kuuga. Nake Jesũ akĩmenya atĩ nĩmendaga kũmũũria, akĩmeera atĩrĩ, ndamwĩra atĩ thutha wa ihinda inini mũtigũcooka kũnyona, na thutha wa ihinda inini nĩmũrĩnyonaga. Ũguo nĩguo mũrorania nĩ kuuga atĩa? Ngũmwĩra na ma atĩ inyuĩ nĩmũkarĩra na mũgirĩke, no andũ a thĩ nĩ gũkena magaakena. Nĩmũkagĩa na kĩeha, no kĩeha kĩu kĩanyu gĩgaacoka gĩtuĩke gĩkeno. Rĩrĩa mũtumia akinyĩrĩirwo nĩ kũigua ruo rwa gũciara, nĩagĩaga na kĩeha, tondũ ihinda rĩake rĩa ruo nĩ rĩkinyu. No agĩa mwana agakena na ndacokaga kũririkana ruo rwake, tondũ mũndũ nĩaciarwo gũkũ thĩ. Kwoguo inyuĩ rĩu mwĩ na kĩeha, no nĩngamuona rĩngĩ, na hĩndĩ ĩyo ngoro cianyu nĩikaiyũrwo nĩ gĩkeno, gĩkeno kĩrĩa gĩtarĩ mũndũ ũngĩmũtunya. Rĩrĩa mũthenya ũcio ũgaakinya, mũtirĩ ũndũ mũkanjũria. Ngũmwĩra na ma atĩ, Awa nĩakamũhingĩria ũndũ o wothe ũrĩa mũkaahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa. Nginyagia rĩu mũtirĩ mwahooya ũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa. Hooyai na nĩmũkũheo, nĩguo gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Nĩndooretie thĩ. Ndamwĩra maũndũ macio mothe na thimo, no ihinda nĩrĩgakinya rĩrĩa itagacoka kũmũhe ũhoro ũcio rĩngĩ na thimo, no ngaamũheaga ũhoro wa o wega itekuunĩrĩra. Mũthenya ũcio wakinya, mũkaamũhooya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, no niĩ ndiramwĩra atĩ nĩngamũhoera kũrĩ Awa, amu Awa we mwene nĩamwendete, tondũ na inyuĩ nĩmũnyendete, o na mũgetĩkia atĩ ndoimire kwĩ Awa. Ndoimire kũrĩ Awa ngĩũka thĩ, na rĩu nĩnguuma thĩ njoke kũrĩ Awa. Nao arutwo ake makĩmwĩra atĩrĩ, Hĩ, nĩwatũhe ũhoro ũtekuunĩrĩra na ũtekwaria na thimo. Rĩu nĩtwamenya atĩ wee nĩũũĩ maũndũ mothe, na ndũbataire kũũrio kĩũria nĩ mũndũ. Ũndũ ũcio nĩwatũma twĩtĩkie atĩ woimire kwĩ Ngai. Nake Jesũ akĩmacookeria atĩrĩ, Rĩu nĩmwetĩkia? Ihinda nĩrĩroka, o na rĩu nĩrĩkinyu, rĩrĩa inyuothe mũrĩhurunjwo, o mũndũ athiĩ gwake mũciĩ, mũndige ndĩ nyiki. No ndirĩ nyiki, nĩ ũndũ Awa arĩ hamwe na niĩ. Ndamwĩra maũndũ macio mothe nĩgeetha mũgĩe na thayũ nĩ ũndũ wa kũnyiitana na niĩ. Andũ a thĩ nĩmarĩtũma mũnyamare, ĩndĩ ũmĩrĩriai, niĩ nĩndooretie thĩ. Johana 17. Jesũ kũhoera arutwo ake. Na rĩrĩ, Jesũ arĩkia kuuga ũguo, agĩtiira maitho, akĩrora na igũrũ, akiuga atĩrĩ, Awa, ihinda nĩ ikinyu. Goocithia Mũrũguo, nĩgeetha o nake akũgoocithie, amu nĩwamũheire ũhoti igũrũ rĩa andũ othe, nĩguo ahe acio othe wamũheire muoyo wa tene na tene. Naguo muoyo wa tene na tene nĩ makũmenye wee Ngai ũrĩa wa ma, o na mamenye Jesũ Kristũ ũrĩa watũmire. Nĩngũgoocithĩtie gũkũ thĩ, nĩndĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire ndute. Awa, ngoocithia rĩu o maitho-inĩ maku, ngoocithia na ũgooci ũrĩa ndaarĩ naguo hamwe nawe thĩ ĩtanombwo. Nĩndũmĩte ũmenyeke nĩ andũ arĩa waheire gũkũ thĩ, maarĩ aku, nawe ũkĩĩhe o, nao nĩmathĩkĩire ciugo ciaku. Rĩu nĩmamenyete atĩ maũndũ mothe marĩa waheire moimaga kũrĩ we, nĩgũkorwo nĩndĩmaheete ũhoro ũrĩa waheire, nao makawamũkĩra, magakĩmenya na ma atĩ niĩ ndoimire kũrĩ we, o na magetĩkia atĩ nĩwe wandũmire. Acio nĩo ndĩrahoera, ndikũhoera andũ a thĩ, tiga o arĩa ũũheete, tondũ nĩ aku. Kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo nĩ gĩaku, na kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo nĩ gĩakwa, na nĩcionanĩtie riiri wakwa. Rĩu niĩ nĩngũũka kũrĩ we, ndigũcooka gũkorwo ndĩ gũkũ thĩ, no aya ũũheete marĩkoragwo gũkũ thĩ. Awa Mũtheru, mamenyagĩrĩre na hinya wa rĩĩtwa rĩaku, o rĩĩtwa rĩu ũũheete, nĩguo matuĩke ũmwe, o ta ũrĩa niĩ nawe tũrĩ ũmwe. Rĩrĩa ndĩrakoragwo nao, nĩndĩramamenyagĩrĩra na hinya wa rĩĩtwa rĩaku, o rĩu ũũheete. Nĩndĩramagitagĩra, na gũtirĩ o na ũmwe wao ũroorire, tiga o mwana ũrĩa wa kũũra, nĩgeetha maandĩko mahinge. Rĩu nĩndĩroka kũrĩ we. Ndĩroiga maũndũ macio mothe ndĩ gũkũ thĩ, nĩgeetha magĩe na gĩkeno gĩakwa kĩrĩ gĩkinyanĩru ngoro-inĩ ciao. Nĩndĩmaheete ũhoro waku, nao andũ a thĩ makamathũũra, tondũ o ti a gũkũ thĩ, o ta ũrĩa o na niĩ itarĩ wa gũkũ thĩ. Ndĩrakũhooya atĩ ũmarute gũkũ thĩ, ndirakũhooya ũmarute gũkũ thĩ, no ũrĩa ndĩrakũhooya nĩ atĩ ũmamenyagĩrĩre kuuma kũrĩ ũrĩa mũũru. Amu o ta ũrĩa o na niĩ itarĩ wa gũkũ thĩ, noguo o nao matarĩ a gũkũ thĩ. Matherie na ũndũ wa ũhoro ũrĩa wa ma, tondũ ũhoro waku nĩ wa ma. O ta ũrĩa wee wandũmire gũkũ thĩ, noguo o na niĩ ndĩmatũmĩte gũkũ thĩ. Nĩndĩtheretie nĩ ũndũ wao, nĩgeetha o nao matherio na ũndũ wa ũhoro ũrĩa wa ma. Ningĩ ti aya oiki ndĩrahoera, ndĩrahoera o na arĩa marĩnjĩtĩkagia nĩ ũndũ wa ciugo cia andũ aya. Ndĩrakũhooya atĩ othe matuĩke ũmwe. Awa, marokoragwo thĩinĩ witũ, o ta ũrĩa wee ũrĩ thĩinĩ wakwa na niĩ thĩinĩ waku. Marotuĩka ũmwe nĩgeetha andũ a thĩ metĩkie atĩ wee nĩwe wandũmire. Nĩndĩmaheete riiri ũrĩa wee ũheete nĩgeetha matuĩke ũmwe, o ta ũrĩa niĩ nawe tũrĩ ũmwe, niĩ thĩinĩ wao, nawe thĩinĩ wakwa, nĩgeetha matuĩke ũmwe kũna, nĩguo andũ a thĩ mamenye atĩ nĩwe wandũmire, nao andũ aya mamenye atĩ ũmendete o ta ũrĩa ũnyendete. Awa, nĩngwenda aya ũũheete o nao magĩikarage harĩa niĩ ndĩ, nĩgeetha monage riiri wakwa ũrĩa ũũheete, tondũ nĩwanyendete o na mbere ya thĩ kũũmbwo. Awa Mũthingu, andũ a thĩ matikũũĩ, no niĩ nĩngũũĩ, o na andũ aya nĩmoĩ atĩ nĩwe wandũmire. Nĩndatũmire makũmenye, na no ngũthiĩ na mbere gwĩka ũguo, nĩgeetha wendani ũrĩa ũnyendete naguo ũkoragwo thĩinĩ wao, na niĩ ngoragwo thĩinĩ wao. Johana 18. Kũnyiitwo kwa Jesũ. Na rĩrĩ, Jesũ aarĩkia kũhooya, akiumagara arĩ na arutwo ake, magĩthiĩ makĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa mũkuru wa karũũĩ ga Kidironi. Nakuo kũu nĩ kwarĩ na mũgũnda, nake Jesũ na arutwo ake magĩtoonya kuo. Na rĩrĩ, Judasi ũrĩa wamũkunyanĩire nĩoĩ harĩa Jesũ aamenyerete gũcemanagia kuo na arutwo ake maita maingĩ. Kwoguo Judasi agĩgĩthiĩ kuo arĩ na thigari na arangĩri a hekarũ, matũmĩtwo nĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa anene hamwe na Afarisai. Maathiire makuuĩte indo cia mbaara na magakuua matawa na imũrĩ. Tondũ Jesũ nĩamenyaga maũndũ mothe marĩa aakirie kuona, agĩkiumĩra akĩmooria atĩrĩ, “Nũũ mũracaria?” Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, “Nĩ Jesũ wa Nazarethi.” Nake agĩkĩmeera atĩrĩ, “Nĩ niĩ we.” Nake Judasi ũrĩa wamũkunyanĩire aarũgamĩte o hau me nao, me na andũ acio. Na rĩrĩ, rĩrĩa Jesũ aameerire atĩrĩ, “Nĩ niĩ we,” magĩcooka na thuutha makĩgũa thĩ. Nake Jesũ akĩmooria o rĩngĩ atĩrĩ, “Nũũ mũracaria?” Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, “Nĩ Jesũ wa Nazarethi.” Jesũ agĩkĩmeera atĩrĩ, “Nĩndamwĩra atĩ nĩ niĩ we. Kwoguo angĩkorwo nĩ niĩ mũracaria-rĩ, rekei aya angĩ mathiĩ.” Oigire ũguo nĩgeetha ũrĩa oigĩte mbere ĩyo ũhinge, rĩrĩa oigire atĩ, “Awa, nditete mũndũ o na ũmwe wa arĩa waheire.” Na rĩrĩ, Simioni Petero aarĩ na rũhiũ rwa njora, nake akĩrũcomora, agĩtinia ngombo ya mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene gũtũ kwa ũrĩo. Ngombo ĩyo yetagwo Maliku. Jesũ akĩĩra Petero atĩrĩ, “Cokia rũhiũ njora-inĩ. Gĩkombe kĩa mathĩĩna kĩrĩa Awa aaheete-rĩ, no njage gũkĩnyua?” Jesũ gũtwarwo kwĩ Anasi. Nacio thigari icio i hamwe na mũtongoria wacio, o na arangĩri a Ayahudi ikĩnyiita Jesũ, ikĩmuoha, ikĩamba kũmũtwara kwĩ Anasi, mũthoni-we wa Kaifa ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri-Ngai mũnene mwaka ũcio. Na rĩrĩ, Kaifa nĩwe wataarĩte Ayahudi atĩ nĩ kwagĩrĩire mũndũ ũmwe akuĩre andũ othe. Petero gũkaana Jesũ. Nake Simoni Petero na mũrutwo ũngĩ makiuma Jesũ thutha, tondũ mũrutwo ũcio ũngĩ nĩoĩkaine nĩ mũthĩnjĩri-Ngai ũcio mũnene, akĩingĩrania na Jesũ kinya kũu nja ya nyũmba ya mũthĩnjĩri-Ngai ũcio mũnene. Ĩndĩ Pita agĩtigwo kĩhingo-inĩ. Nake mũrutwo ũcio woĩkaine nĩ mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene agĩcooka nja, akĩaria na mũirĩtu ũrĩa waikaraga kĩhingo, agĩtoonyia Petero thĩinĩ. Nake mũirĩtu ũcio waikaragia kĩhingo akĩũria Pita atĩrĩ, “Githĩ o nawe ndũrĩ ũmwe wa arutwo a mũndũ ũrĩa?” Nake Petero agĩcookia atĩrĩ, “Aca, niĩ ndirĩ ũmwe wao.” Na rĩrĩ, tondũ nĩ kwarĩ na heho, arangĩri o na ndungata nĩciakĩtie mwaki wa makara igotagĩra hau nja irũngiĩ. Nĩ ũndũ ũcio Petero o nake agĩthiĩ akĩrũgama hamwe nao ote mwaki. Jesũ kũũrio ciũria nĩ mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene. Nake mũthĩnjĩri-Ngai ũcio mũnene agĩkĩũria Jesũ ũhoro wa arutwo ake o na wa maũndũ marĩa aarutanaga. Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, “Niĩ ndũũraga njaragia ndĩ mbere ya andũ itekwĩhitha. Morutani makwa mothe ndĩmarutanagĩra thunagogi-inĩ na thĩinĩ wa hekarũ, kũrĩa Ayahudi othe macemanagia. Niĩ ndirĩ ndaaria ũndũ hitho-inĩ. Ũgũkĩnjũria nĩkĩ? Ũria andũ arĩa maanjiguire, morie ũrĩa ndaamerire, nĩo mooĩ ũrĩa ndoigire.” Na rĩrĩa Jesũ oigire ũguo, mũrangĩri ũmwe wa arĩa maarĩ hau akĩmũgũtha rũhĩ, akĩmũũria atĩrĩ, “Ũguo nĩguo ũgũcookeria mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene?” Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, Angĩkorwo nĩndoiga ũndũ mũũru, ĩra andũ na uuge ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ. No angĩkorwo ũguo ndoiga nĩguo kũrĩ-rĩ, wakĩngũthĩra kĩ? Hĩndĩ ĩyo Anasi akĩneana Jesũ arĩ o muohe atwarwo gwa Kaifa, mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene. Petero gũkaana Jesũ rĩngĩ. Na rĩrĩ, Petero arũgamĩte o hau agĩota mwaki, andũ arĩa maarĩ ho makĩmũũria atĩrĩ, Githĩ o nawe ndũrĩ ũmwe wa arutwo a mũndũ ũrĩa? Petero agĩkaana akiuga atĩrĩ, Niĩ ndirĩ ũmwe wao. Ningĩ ngombo ĩmwe ya mũthĩnjĩri-Ngai ũcio mũnene yatarainie na mũndũ ũrĩa Petero aatinĩtie gũtũ, ĩkĩũria Petero atĩrĩ, Na githĩ wee ndikuonire nake mũgũnda-inĩ? Petero agĩkaana o rĩngĩ, na o hĩndĩ o ĩyo ngũkũ ĩgĩkũga. Jesũ gũtwarwo kwĩ Pilato. Na rũcinĩ tene makĩruta Jesũ gwa Kaifa, makĩmũtwara mũciĩ kwa Pilato. Anene a Ayahudi matingĩaingĩrire kwa Pilato matikae kũnyitwo nĩ thahu matanarĩa Bathaka. Nĩ ũndũ ũcio Pilato agĩkiuma nja akĩmoria atĩrĩ, Mũndũ ũyũ mũramũthitangĩra maũndũ marĩkũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, Korwo gũtirĩ ũndũ mũũru ekĩte, tũtingĩamũrehe kũrĩ we. Nake Pilato agĩkĩmeera atĩrĩ, Kĩmuoei mũkamũciirithie arĩ inyuĩ kũringana na watho wanyu. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, Ithuĩ tũtiĩtĩkĩrĩtio kũũraga mũndũ. Gwekĩkire ũguo nĩgetha ũrĩa Jesũ oigĩte ũhinge rĩrĩa aarĩtie ũhoro wa gĩkuũ kĩrĩa agaakua. Pilato agĩgĩcoka nyũmba thĩinĩ, agĩĩta Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, Atĩ wee nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Nake Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, Ũkũũria ũguo nĩ tondũ nĩguo andũ makwĩrĩte ũhoro wakwa, kana nĩ tondũ nĩguo wee ũĩ? Pilato akĩmwĩra atĩrĩ, Ũgwĩciria niĩ ndĩ Mũyahudi? Nĩ andũ anyu hamwe na athĩnjĩri-Ngai arĩa anene makũrehire kũrĩ niĩ. Wĩkĩte atĩa? Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, Ũthamaki wakwa ti wa gũkũ thĩ. Korwo nĩ wa gũkũ thĩ, arũmĩrĩri akwa mangĩrĩ kũndũĩrĩra, ndikaneanwo kũrĩ anene a Ayahudi. Ĩndĩ ũthamaki wakwa ti wa gũkũ thĩ. Pilato agĩkĩmũũria atĩrĩ, Kwoguo wee ũrĩ mũthamaki? Kwoguo wee ũkĩrĩ mũthamaki? Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, Wee nĩwe woiga atĩ ndĩ mũthamaki. Niĩ ndaciarirwo na ngĩũka gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe tu, heanage ũhoro wa ma. Mũndũ o wothe wa ũhoro wa ma nĩathikagĩrĩria. Pilato akĩmũũria atĩrĩ, Ũhoro wa ma ũkĩrĩ ũrĩkũ? Jesũ gũtuĩrwo kũũragwo. Hĩndĩ ĩyo Pilato akiuma nja akĩĩra Ayahudi atĩrĩ, Niĩ ndirona ũũru ũrĩa mũndũ ũyũ ekĩte, tondũ kũringana na mũtugo wanyu nĩ atĩ hĩndĩ ya Bathaka ngamuohorera mũndũ ũmwe-rĩ, rĩu nĩmũkwenda ndĩmuohorere mũthamaki wa Ayahudi? Nao magĩitĩka kwanĩrĩra makiugaga atĩrĩ, Aca, tũtikwenda ũcio, tũkwenda Baraba. Baraba aarĩ mũtunyani. Johana 19. Gwakinya hau, Pilato agĩathana Jesũ oywo ahũũrwo na kĩboko. Nacio thigari igĩthondeka thũmbĩ ya mĩigua ikĩmwĩkĩra mũtwe. Igĩcoka ikĩmwĩkĩra nguo ya mbambũ, ikĩambĩrĩria gũũka harĩ we, ikĩmwĩraga atĩrĩ, Ũrĩ mwega mũthamaki wa Ayahudi? Igacoka ikamũgũtha na hĩ. Nake Pilato akiuma nja rĩngĩ akĩĩra Ayahudi atĩrĩ, Ta onei, nĩngũmũrehe haha nja nĩguo mũmenye atĩ niĩ ndirona ũũru o na ũmwe ekĩte. Jesũ agĩkiuma nja, ekĩrĩte thũmbĩ ya mĩigua na nguo ya mbambũ. Nake oima nja, Pilato akĩĩra Ayahudi atĩrĩ, Onei, mũndũ nĩwe ũyũ. Na rĩrĩa athĩnjĩri-Ngai arĩa anene o na arangĩri a hekarũ maamuonire makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩ, Mwambe, mwambe! Nake Pilato akĩmeera atĩrĩ, Muoei mũkamwambe arĩ inyuĩ, amu niĩ ndirona ngero ĩrĩa agerete. Nao andũ magĩcokia atĩrĩ, Ithuĩ twĩ na watho witũ ũrĩa uugaga atĩ agĩrĩirwo nĩ gũkua, nĩ tondũ etuĩte Mũrũ wa Ngai. Rĩrĩa Pilato aiguire ũrĩa moiga, agĩĩtigĩra mũno makĩria, agĩgĩcoka na thĩinĩ rĩngĩ, akĩũria Jesũ atĩrĩ, Kwanyu nĩ kũ? No Jesũ agĩkira na ndamũcokerie. Nake Pilato akĩmũũria atĩrĩ, Ndũkwenda kũnjarĩria? Nĩũĩ atĩ ndĩ na ũhoti wa gũkuohora kana gũkwamba? Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, Wee ndũngĩrĩ na ũhoti wa kũnjĩka ũndũ korwo ndũheetwo ũhoti ũcio nĩ Ngai. Kwoguo mũndũ ũrĩa ũndehire kũrĩ we nĩwe wĩ na wĩhia ũrĩa mũnene makĩria. Rĩrĩa Pilato aiguire ũguo, akĩgeria gũcaria ũrĩa angĩohora Jesũ. No andũ makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩ, Wohora mũndũ ũcio, wee ndũrĩ mũrata wa mũthamaki wa Roma, amu mũndũ o wothe wĩtuaga mũthamaki nĩ thũ ya mũthamaki wa Roma. Rĩrĩa Pilato aiguire ciugo icio, akĩruta Jesũ nja, agĩikarĩra gĩtĩ gĩa gũtuanĩra handũ hetagwo Ihiga Rĩare, na Kĩhibirania hetagwo Gabatha. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ ta thaa thita mũthenya ũrĩa wa kwĩhaarĩria nĩ ũndũ wa Bathaka. Pilato agĩkĩĩra andũ atĩrĩ, Ũyũ mũthamaki wanyu. Nao andũ makĩanĩrĩra magĩcokia atĩrĩ, Mũũrage! Mũũrage! Mwambe! Nake Pilato akĩmoria atĩrĩ, Nyambe mũthamaki wanyu? Nao athĩnjĩri-Ngai arĩa anene makĩmũcookeria atĩrĩ, Ithuĩ tũtirĩ mũthamaki ũngĩ tiga o mũthamaki wa Roma. Pilato agĩkĩneana Jesũ kũrĩ o athiĩ akaambwo. Jesũ kwambwo. Nao andũ acio makĩnyita Jesũ, makĩmũtwara ekuuĩire mũtharaba, magĩthiĩ handũ hetagwo Handũ ha Ihĩndĩ rĩa Mũtwe, na Kĩhibirania hetagwo Gologotha. Makĩamba Jesũ ho, na makĩamba andũ angĩ eerĩ hamwe nake, ũmwe mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ, Jesũ e gatagatĩ kao eerĩ. Nake Pilato akĩandĩkithia kĩmenyithia kĩoigaga atĩrĩ, Jesũ wa Nazarethi, Mũthamaki wa Ayahudi, agĩgĩcuurithia hau mũtharaba-inĩ wake. Naho hau Jesũ aambĩirwo haarĩ hakuhĩ na itũũra, kwoguo andũ aingĩ nĩ maathomire kĩmenyithia kĩu. Kĩmenyithia kĩu kĩandĩkĩtwo na Kĩhibirania, Kĩlatini na Kĩngiriki. Nao athĩnjĩri-Ngai arĩa anene makĩĩra Pilato atĩrĩ, Tiga kwandĩka 'Mũthamaki wa Ayahudi,' kaba wandĩke atĩrĩ, 'Mũndũ ũyũ oigire atĩ, nĩ niĩ Mũthamaki wa Ayahudi.' Nake Pilato akĩmacokeria atĩrĩ, Ũguo ndandĩka nĩ ndandĩka. Nacio thigari ciarĩkia kwamba Jesũ, ikĩgayania nguo ciake maita mana, o mũthigari akĩnengerwo gĩcunjĩ gĩake. Igĩcoka ikĩoya nguo yake ya igũrũ ĩtaarĩ rũtumo na rũmwe. Thigari icio ikĩĩrana atĩrĩ, Rekei tũtige kũmĩtinangia, tũmĩcukĩre mĩtĩ, tuone nũ ũgũthiĩ nayo. Ũndũ ũcio wekĩkire nĩgetha maandĩko mahinge harĩa haandĩkĩtwo atĩrĩ, Nĩmagayanire nguo ciakwa, nayo nguo yakwa ya igũrũ makĩmĩcukĩra mĩtĩ. Na ũguo noguo thigari ciekire. Naho hau hakuhĩ na mũtharaba nĩ haarũgamĩte nyina, mwarĩ wa nyina na nyina wa Jesũ, Mariamu mũtumia wa Kilioba, na Mariamu Mũmagidali. Nake Jesũ ona nyina na mũrutwo ũrĩa endete marũngiĩ ho, akĩĩra nyina atĩrĩ, Mũtumia, ũcio nĩwe mũrũguo. Agĩcoka akĩĩra mũrutwo ũcio atĩrĩ, Ũcio nĩwe maitũguo. Kuuma mũthenya ũcio, mũrutwo ũcio akĩmuoya agĩthiĩ gũikaraga gwake mũciĩ. Jesũ gũkua. Thutha wa ũguo Jesũ amenya atĩ maũndũ mothe nĩmahingĩte, nĩgetha ũrĩa kwandĩkĩtwo kũhinge, akiuga atĩrĩ, Nĩnyotiĩ. Na rĩrĩ, hau hakuhĩ nĩ haarĩ mbakũri yarĩ na ndibei ngagatu. Thibonji ĩgĩtobokio ndibei-inĩ ĩyo, ĩgĩcoka ĩgĩthecererwo kamũtĩ ka hithobu, ĩkĩhutithio Jesũ kanua. Jesũ arĩkia gũkunda, akiuga atĩrĩ, Maũndũ mothe nĩmahinga. Agĩcoka akĩinamia mũtwe, agĩtuĩkana. Jesũ gũthecwo mbaru-inĩ. Thutha ũcio anene a Ayahudi magĩthiĩ makĩhoya Pilato rũtha rwa kuunanga magũrũ ma andũ acio maambĩtwo, o na rwa gũcuurũria mĩĩrĩ ĩyo kuuma mũtharaba-inĩ igũrũ. Moririe metĩkĩrio gwĩka ũguo tondũ mũthenya ũcio warĩ wa kwĩhaarĩria kwa Ayahudi nĩguo marokere Thabatũ. Matiendaga mĩĩrĩ ĩyo ya andũ acio ĩkorũo ĩ mĩtĩ igũrũ mũthenya wa Thabatũ, makĩria nĩ tondũ Thabatũ ĩyo yokaga hĩndĩ ĩyo yarĩ nene. Kwoguo thigari igĩgĩthiĩ ikiunanga magũrũ ma andũ arĩa maambanĩirio na Jesũ. No rĩrĩa ciakinyire harĩ Jesũ, igĩkora nĩ arĩkĩtie gũkua. Kwoguo itiamunangire magũrũ. Ĩndĩ mũthigari ũmwe agĩikia itimũ agĩtheca Jesũ mbaru-inĩ, naho hau aathecirwo hakiuma maĩ na thakame. Mũndũ ũrĩa wonire ũndũ ũcio ũgĩkĩka nĩwe ũraheana ũira wake. Ũira wake nĩ wa ma, na nĩoĩ atĩ araria ũhoro wa ma, nĩgetha o na inyuĩ mwĩtĩkie. Ũndũ ũyũ wonekire nĩgetha maandĩko mahingio marĩa moigĩte atĩrĩ, Gũtirĩ ihĩndĩ o na rĩmwe rĩake rĩoinangirwo. O na no harĩ maandĩko mangĩ moigĩte atĩrĩ, Andũ nĩmagacũthĩrĩria mũndũ ũrĩa maathecire. Jesũ gũthikwo. Thutha ũcio Jusufu wa kuuma itũũra rĩa Arimathea akĩhoya Pilato rũtha rwa gũkuua mwĩrĩ wa Jesũ. Josefu aarĩ mũrutwo wa Jesũ, no nĩarũmagĩrĩra na hitho nĩamũrũmagĩrĩra na hitho tondũ nĩamũrũmagĩrĩra na hitho nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra anene a Ayahudi. Pilato agĩkĩmwĩtĩkĩria akaũkuue. Nake Jusufu agĩthiĩ agĩkuua mwĩrĩ wa Jesũ. Nake Nikodemu, ũrĩa wokĩte kwĩ Jesũ rĩmwe ũtukũ, agĩthiĩ hamwe na Jusufu, akuuĩte mũtukanio wa maguta ma manemane na thubiri ta kiro 30. Nao andũ acio erĩ makĩoya mwĩrĩ wa Jesũ makĩwoha na cuka wa gatani o hamwe na mũtukanio ũcio wa maguta, kũringana na mũtugo wa Ayahudi wa gũthikana. Na rĩrĩ, hau Jesũ aambĩirwo nĩ haarĩ na mũgũnda warĩ na mbĩrĩra, nayo ndĩakoretwo ĩthikĩtwo mũndũ o na ũmwe. Nao makĩiga mwĩrĩ wa Jesũ mbĩrĩra-inĩ ĩyo, tondũ yarĩ hakuhĩ, na ningĩ kwarĩ mũthenya wa Ayahudi wa kwĩhaarĩria nĩ ũndũ wa Thabatũ. Johana 20. Mbĩrĩra gũkorwo ĩtarĩ kĩndũ. Na rĩrĩ, mũthenya wa Kiumia rũcinĩ tene, kũrĩ o nduma, Mariamu Mũmagidali agĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ, akĩona ihiga rĩrĩa rĩaigĩtwo mũromo-inĩ rĩthengetio. Agĩteng'era kũrĩ Simoni Petero o na kũrĩ mũrutwo ũrĩa Jesũ eendete, akĩmeera atĩrĩ, “Nĩmathengetie Mwathani mbĩrĩra-inĩ, na tũtiũĩ kũrĩa mamũigĩte.” Nake Petero na mũrutwo ũcio ũngĩ magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ mateng'erete, no mũrutwo ũcio ũngĩ agĩkĩria Petero ihenya, agĩkinya mbĩrĩra-inĩ mbere. Akinya, akĩinamĩrĩra agĩcũthĩrĩria thĩinĩ, akĩona nguo iria ciohete mwĩrĩ wa Jesũ, no ndaatoonyire. Nake Simoni Peter, ũrĩa warĩ thutha akinya, akĩingĩra mbĩrĩra-inĩ thĩinĩ o rĩmwe. Akĩona cuka wa gatani wĩ hau thĩ, naguo taama ũrĩa wohete Jesũ mũtwe warĩ o hau hakuhĩ na cuka ũcio. Taama ũcio ndwarĩ hamwe na cuka ũcio wa gatani, no nĩwakũnjĩtwo ũkaigwo handũ wĩ wiki. Hĩndĩ ĩyo mũrutwo ũcio ũngĩ, ũrĩa wakinyĩte mbĩrĩra-inĩ mbere ya Petero, o nake agĩtoonya thĩinĩ, akĩona na agĩĩtĩkia. Nginya hĩndĩ ĩyo matiakoretwo mataũkĩirwo nĩ Maandĩko atĩ no mũhaka ariũke oime kũrĩ arĩa akuũ. Arutwo acio magĩcoka makĩinũka kwao. Jesũ kuumĩrĩra Mariamu Mũmagidali. Na rĩrĩ, Mariamu arũgamĩte o hau mbĩrĩra-inĩ akĩrĩraga, nĩainamĩrĩire agĩcũthĩrĩria mbĩrĩra thĩinĩ. Nake akĩona araika eerĩ mena nguo njerũ maikarĩte harĩa mwĩrĩ wa Jesũ warĩ, ũmwe agaikara mũtwe-inĩ na ũrĩa ũngĩ magũrũ-inĩ. Nao makĩmũũria atĩrĩ, “Mũtumia, nĩ kĩĩ kĩrakũrĩria?” Nake agĩcokia atĩrĩ, “Nĩ tondũ nĩmeheretie Mwathani wakwa, na ndiũĩ kũrĩa mamũigĩte.” Mariamu arĩkia kuuga ũguo, akĩĩhũgũra na thutha akĩona Jesũ arũgamĩte hau, nowe ndaamenyaga atĩ nĩ Jesũ. Nake Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, “Mũtumia, nĩ kĩĩ kĩrakũrĩria? Nũũ ũracaria?” Mariamu agĩĩciiria atĩ mũndũ ũcio nĩ mũrĩmi wa mũgũnda ũcio, agĩkĩmwĩra atĩrĩ, “Mũthuri ũyũ, ũngĩkorwo nĩwe ũramweheririe-rĩ, njĩĩra harĩa ũramũigire thiĩ ngamũkuue.” Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmwĩta, “Mariamu!” Nake Mariamu akĩĩhũgũra na kũrĩ we, agĩcookia na Kĩhibirania atĩrĩ, “Raboni!” na ũguo nĩ ta kuuga Mũrutani. Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, “Tiga kũnyiita, amu ndirĩ ndĩrambata kũrĩ Awa. Ĩndĩ thiĩ kũrĩ ariũ a Awa, ũmeere atĩ nĩndĩrambata kũrĩ Awa na nowe Ithe wanyu, na kũrĩ Ngai wakwa na nowe Ngai wanyu.” Nake Mariamu Mũmagidali agĩthiĩ, akĩĩra arutwo a Jesũ atĩ nĩonete Mwathani, na akĩmeera maũndũ mothe marĩa eerĩtwo nĩwe. Jesũ kuumarĩra arutwo ake. Na mũthenya o ro ũcio wa Kiumia hwaĩ-inĩ, arutwo a Jesũ maikarĩte mehingĩire nyũmba tondũ nĩmetigagĩra anene a Ayahudi. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jesũ agĩũka, akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao, akĩmeera atĩrĩ, “Thayũ ũrogĩa na inyuĩ.” Aarĩkia kuuga ũguo, akĩmoonia moko make o na mbaru ciake. Nao makĩiyũrwo nĩ gĩkeno nĩ ũndũ wa kuona Mwathani. Nake Jesũ akĩmeera rĩngĩ atĩrĩ, “Thayũ ũrogĩa na inyuĩ. O ta ũrĩa Awa aandũmire, noguo na niĩ ndamũtũma.” Hĩndĩ ĩyo akĩmũhuhĩrĩria mĩhũmũ yake, akĩmeera atĩrĩ, “Amũkĩrai Roho Mũtheru. Arĩa othe mũrĩohagĩra mehia mao nĩmarĩohagĩrwo, na arĩa othe mũtarĩohagĩra mehia mao matirĩohagĩrwo.” Jesũ na Toma. Na rĩrĩ, Toma, ũmwe wa arutwo arĩa 12, ũrĩa wetagwo Wa-mahatha, ndaarĩ nao hĩndĩ ĩyo Jesũ okire. Arutwo acio angĩ magĩkĩmwĩra atĩrĩ, “Nĩtuonete Mwathani.” Nake Toma akiuga atĩrĩ, “Itangĩona irema cia mĩcumarĩ iria ii moko-inĩ make, na njikie kĩara gĩakwa irema-inĩ icio cia mĩcumarĩ, o na njikie guoko mbaru-inĩ ciake, ndingĩĩtĩkia.” Na rĩrĩ, thutha wa mĩthenya 8, arutwo maikarĩte hamwe nyũmba thĩinĩ rĩngĩ na Toma, arĩ hamwe nao. Mĩrango yarĩ mĩhinge, no Jesũ akĩmoimĩrĩra, akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao, akĩmeera atĩrĩ, “Thayũ ũrogĩa na inyuĩ.” Agĩcoka akĩĩra Toma atĩrĩ, “Rora moko makwa, na ũikie kĩara gĩaku irema-inĩ ici, o na ũtambũrũkie guoko ũgũikie mbaru-inĩ ciakwa, nĩgeetha ũthirwo nĩ nganja icio ciaku wĩtĩkie.” Nake Toma akĩmũcookeria atĩrĩ, “Mwathani wakwa na Ngai wakwa.” Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, “Wetĩkia tondũ nĩwanyona? Kũrathimwo nĩ arĩa metĩkagia o na matonete.” Bata wa ibuku rĩrĩ. Nĩ kũrĩ ciama ingĩ nyingĩ Jesũ aaringire, arutwo ake makĩĩonagĩra, itaandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ. Ici irĩ ho ciandĩkĩtwo nĩgeetha mwĩtĩkie atĩ Jesũ nĩwe Mesia, Mũrũ wa Ngai, na nĩ ũndũ wa kũmwĩtĩkia mũgĩe na muoyo. Johana 21. Jesũ kuumĩrĩra arutwo ake 7. Thutha ũcio Jesũ nĩoimĩrĩire arutwo ake rĩngĩ iria-inĩ rĩa Tiberia. Amoimĩrĩire ta ũũ: Hĩndĩ ĩmwe Simoni Petero, Toma ũrĩa wetagwo Wa-mahatha, marĩ na Nathanieli ũrĩa wa kuuma Kana ya Galili, ariũ a Zebedi, hamwe na arutwo angĩ eerĩ a Jesũ maikarĩte hamwe. Simoni Petero akĩmeera atĩrĩ, Niĩ nĩndathiĩ gũtega thamaki. Nao acio angĩ makĩmwĩra atĩrĩ, O na ithuĩ nĩtũgũthiĩ hamwe nawe. Magĩkiumagara makĩingĩra gatarũ magĩthiĩ. Ĩndĩ ũtukũ ũcio wothe matiigana kũgwatia o na kĩ. Rũcinĩ riũa rĩkĩratha, Jesũ akĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia iria, no arutwo ake matiamũmenyaga. Nake akĩmoria atĩrĩ, Aanake, mũrĩ mũragwatia kĩndũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, Aca. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, Ikiai ngara mwena wa ũrĩo wa gatarũ na nĩmũkũgwatia. Magĩgĩikia ngara ciao, nao makĩremwo nĩ gũciguucia nĩ ũndũ nĩciagwatĩtie thamaki nyingĩ. Na hĩndĩ ĩyo mũrutwo ũrĩa wendetwo nĩ Jesũ akĩĩra Petero atĩrĩ, Nĩ Mwathani. Rĩrĩa Simoni Petero aiguire atĩ nĩ Mwathani, agĩĩkĩra nguo yake ya igũrũ amu nĩarutĩte nguo ciake, akĩrũga maaĩ-inĩ. Nao arutwo acio angĩ makiumĩra na gatarũ magucĩtie rũgara rũiyũrĩte thamaki. Hau maarĩ hatiarĩ haraya tondũ haarĩ ta mita 100 kuuma rũtere-inĩ. Makinya rũtere-inĩ magĩkora mwaki wa makara wakĩtio ũigĩrĩirwo thamaki na mũgate. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, Rehei thamaki imwe cia iria mwagwatia. Simoni Petero akĩingĩra gatarũ, akĩgucia rũgara akĩrumĩria rũiyũrĩte thamaki nene ta 153, o na akorwo ciarĩ nyingĩ ũguo, rũgara rũtiatuĩkire. Jesũ akĩmeera atĩrĩ, Ũkai mwĩgagũre. Na gũtirĩ mũrutwo womĩrĩirie kũmũũria, Wee nĩwe ũ? Amu nĩmamenyire atĩ nĩ Mwathani. Jesũ agĩgĩũka, akĩoya mũgate akĩmahe, agĩcoka agĩĩka o taguo o na thamaki. Rĩu nĩrĩo riita rĩa gatatũ rĩrĩa Jesũ oimĩrĩire arutwo ake, arĩkia kũriũka kuuma kũrĩ arĩa akuũ. Jesũ na Petero. Maarĩkia kwĩgagũra, Jesũ akĩũria Simoni Petero atĩrĩ, Simoni, mũrũ wa Johana, nĩũnyendete gũkĩra aya angĩ? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, Ĩĩ Mwathani, wee nĩũĩ nĩngwendete. Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Heaga tũgondu twakwa gĩa kũrĩa. Agĩcoka akĩmũũria rĩa kerĩ atĩrĩ, Simoni, mũrũ wa Johana, nĩũnyendete? Nake Simoni akĩmũcokeria atĩrĩ, Ĩĩ Mwathani, wee nĩũĩ atĩ nĩngwendete. Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Rĩithagia ng'ondu ciakwa. Agĩcoka akĩmũũria rĩa gatatũ atĩrĩ, Simoni, mũrũ wa Johana, nĩũnyendete? Petero akĩigua kĩeha nĩ tondũ wa kũũrio rĩa gatatũ, Nĩũnyendete? Kwoguo agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, wee nĩũĩ maũndũ mothe, nĩũĩ atĩ niĩ nĩngwendete. Na Jesũ agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Heaga ng'ondu ciakwa gĩa kũrĩa. Ngũkwĩra na ma atĩ, rĩrĩa warĩ mwĩthĩ, nĩweharagĩria ũgathiĩ o kũrĩa ũngĩendire, no rĩrĩa ũgaakũra, ũgaatambũrũkia moko maku, mũndũ ũngĩ akuohe, agũtware kũrĩa ũtarenda gũthiĩ. Jesũ akiuga ũguo onanagia ũrĩa Petero agaakua agoocithie Ngai. Jesũ agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, Nũmĩrĩra. Jesũ na mũrutwo ũrĩa endete. Na rĩrĩ, Petero akĩhũgũra akĩona mũrutwo ũrĩa Jesũ endete amarũmĩrĩire. Mũrutwo ũcio nowe ũrĩa watiranĩtie gĩthũri-inĩ kĩa Jesũ rĩrĩa maarĩaga irio akĩmũũria, Mwathani, nũ ũgagũkunyanĩra? Rĩrĩa Petero onire mũrutwo ũcio, akĩũria Jesũ atĩrĩ, Mwathani, ĩ nake mũndũ ũyũ ũhoro wake nĩ atĩa? Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, Ingĩenda aikare nginya rĩrĩa ngooka-rĩ, ũcio ũkĩrĩ ũhoro waku? Wee nũmĩrĩra. Tondũ ũcio ũhoro ũgĩkĩhunja gatagatĩ-inĩ ka arũmĩrĩri a Jesũ atĩ mũrutwo ũcio ndagakua. Ĩndĩ Jesũ we mwene ndeerĩte mũrutwo ũcio ndagakua, oigĩte atĩrĩ, Ingĩenda aikare nginya rĩrĩa ngooka-rĩ, ũcio ũkĩrĩ ũhoro waku? Mũrutwo ũcio nĩwe ũheanĩte ũhoro wa maũndũ maya, na nowe wamaandĩkire, na ithuĩ nĩtũũĩ atĩ ũrĩa oigire nĩ ũhoro wa ma. Kũrĩkia. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ Jesũ eekire. Korwo no maandĩkwo mothe ũmwe ũmwe, ngwĩciria atĩ o na thĩ yothe nyene ndĩngĩiganĩra mbuku ĩrĩa ĩngĩandĩkwo.